So thank you so much na karibuni sana mwereri wa Farodhi wa Thayo TV. Ndakunyita ogeni muno makiri umuthi ali muthenya wa Furahi Day. Gahoka wi thayo Ngai ni akumenyereira na agakugitira kuma ririgana ria muthenya wa ira. Sisi tuko sawa na gehoka onawe okire sawa. Na thengio ni gukoragwo ri mweroreri witu mahinda mothe na kurumanagiria na ithuĩ kũrĩa guothe tũrathiĩ na nĩ njũĩ ũmũthĩ twĩrigia kũrĩa Kamulu kũndũ wĩtagwo harĩa King'ori stage wĩingĩrĩre hau kũrĩ mũthuri wĩtagwo etagwo atĩa ngai inya nĩ ariganĩire etagwo rĩrĩ ndĩ ũrĩa save-aga andũ rĩu ingĩmasave nĩ njokaga kũriganĩrwo nĩ marĩtwa mao tondũ ndimo ngoragwo save-ĩte kuri muthuri witagwo Baba Recho na Mama Recho ni kuririkana kapu iria tonaga iria twakagira na hau Kamuru riu muthenya wa muthe ni nguhiuka na ndegetha ngakimang'etie menye uria maikaire nyumba ni yarikire kuhana atia maciana mangĩ maingĩ tuko tukimenya otherwise ni ndikire na uru na muthe ri muthenya wa Furahi Day na wakimenya tutigetie thiko I think today tomorrow Sunday and Monday thiko inya nigetha ofa ya mashujaa ithire ya bisha na nduri urahurwo bishoro iga no uguka ciatigara thiko ici inya na itirongererwo ofe gathira mande bisha 10 na shiringi 1000 ofe rari ya thiko 10 peke yake na yabirie last week on Friday yahota guthira o uguo tari itheru utokite riu ni kai ni ngwenda wihika hike tondu ikirorete guthira gathira mande uguo kora papa sita guka rucio Saturday hura thimu umuthi nigetho book akorenda guka Sunday hura thimu book we urenda guka Monday hura thimu nigetho book nigetha ukihurwo bisha tuhuraga bisha cia mithemba yothe baby bump cia ciana graduation cia family cia couple bisha cia mithemba yothe na no ndiraikuria ntuika kindu itagwo live streaming oi kowe na igongona tothoni graduation uhiki mathiko ruracio netuika live streaming netuhuraga bisha na netuyaga video iko na undu tocio no ugituhurire thimu no gukunengera 0718 443333 0718 443333 iyo ni okuhura utaririo twiha tukoragwo haha hakuhi na Shujaa Mall kana hakuhi na B Center hakuhi na Mama Lucy hakuhi na Greenspan Estate hakuhi na Nazra Estate etagwo Socian Estate Gate C house number 377 uko ni gutokora kana ukiura na bea 0718 443333 ofe gathira Monday rare mashujaa offer bisha 10 na shiringi 1000 orocio korore mwe tu mountaga bisha ugekone koda ko mounterwo bisha no kwario kwaria na ithui tukusort sawa sawa very good so dikire na Pastor Garoya as usual muthenya wa Friday tukoragwo haha nake karibu sana Pastor Garoya asante sana yes turari nawe iyo na ndiagicokia ngatho ni tondu wa keki negwo na keki raumagara nginya Nyandaro ndamyo ni irathire nginya kuri Miharati irathire nginya kuri Miharati yes rari o nginya ni njama ya nduthia ni keki yo ni irathire okay na tugagitia Ngai ni tondu wa wihokeku wake ni tondu wa tha cia mutharaba sure so wambere tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa tha cia mutharaba na koguo Ngai witu akoretwo mwihokeku na agakorwo mwagiriru maundu-ini mothe yes omothe ndeigua ndina gikeno ndina thayo no kongwambite koroka huduma handu tutungataga guothe yes na Ngai witu ni mwihokeku na akagirira maundu-ini mothe yes so turi ahonoku kora no turatungatira Ngai o tugiaka kigongona na ni turatikiria Ngai before the end of this year yes giko gikirikiriru koguo cina gitio kuma kwi Ngai amen so Ngai witu amurathime amwike we maundu mega othe urariri kiugo yes ni ndarairio ciugo cia kirathimo muno na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake thiini wa ritwa ria Jesu alright amen riu muthenya wa umuthi ri yes tukuruthiriria ndeto ikoretwo na kiriga muno makiria na ugerora most of the titles iria ikoretwo thiini wa media ikoretwo ci titles citarakenia maitho ma andu iria irario ciĩgie kanitha ona to uguo thiini wa society he maundu ma kodemagwo muno ni kanitha na kanitha ikamokerea na njira nene muno makiria umuthi uyu ngwiciria ni turathi tuonete maundu macio makinyiha muno na number 2 ugakora kanitha ni iragire ni irakinyire handu iraga murugamo iraga say na guci hakwaga murugamo no hatumire yaga nginya say na yaga say iraga cama iraga cama tiriri ya kanitha yathiaga eko igondo
na igathikiririo Barothi kwĩ hĩndĩ twamisaga gũthi kanitha ndikana ũrĩ wakira ũkamisi gũthi kanitha Sunday rĩ kinyari ndikana nĩ wakorire matukũ macio ithuĩ twĩna producer nĩ ithuĩ twakorire matukũ macio handũ wakoraga atĩrĩrĩ woragia Sunday gakinya rĩ no rĩu Sunday kinyaga ũkoria ndĩathikũ rĩu maũndũ mokire macenjanĩtie ũguo harĩa tũrĩ ndĩathiĩ kũ no tene tworagia gũthi kanitha kũ kana Sunday ĩgakinya rĩ na barothi tukĩarĩrĩria ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twambe twĩyũrie kanitha nĩkĩ tondũ kĩũria kĩnene tũtambĩte kũrora kĩronda kana kĩrĩa gĩakosire kĩronda thĩinĩ wa kanitha na he ndagĩtarĩ mũrata wakwa wĩtagwo Dr. Karaja is a friend of mine arutaga wĩra kũrĩa Kenyatta na Saudi ndiramenya thire kũ producer no mũthĩ he ciugo anjarĩria rũcinĩ anjĩra atĩrĩrĩ pastor okay he kĩndũ nĩ arakenire nĩ birthday ĩno yakwa na anjĩra atĩ aratũrĩte ahoete no ngĩnjĩkage surprise theke na njigue wega na njigue njanjamũkĩte mũno nĩ mũrata wakwa mũno anjĩra rĩngĩ ona magĩka andũ surgery he ũndũ maroraga na hĩndĩ tũkwaragia ũhoro wa ũndũ fulani mũthenya ũmũthĩ anjĩra atĩrĩrĩ pastor no nyende kũmenya thĩna wa mũndũ ũkoragwo wiki na hĩndĩ ĩyo noguo ndeciria ũmũthĩ kana tũkĩrora maũndũ maya thĩna wa kanitha waingĩrĩire ha na kanitha warĩ kĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia kana ibuku rĩa ona tũngĩrora thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kana ibuku tũrora ibuku rĩa Exodus Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa kanitha na nĩwe werire Musa nginya terms and condition ũrĩa kĩgongona kĩagĩrĩire gwĩkwo na ũrĩa kĩgongona kĩagĩrĩire gũthondekwo na ũrĩa wagĩrĩire kũingĩra kĩgongona-inĩ no kĩtwambe tũrore kanitha nĩkĩ na kanitha wakagwo wĩna no noguo okay manyite wega Bible ndĩigana ũũ nona ta rĩu we wĩna digital ndĩna digital na twĩna ĩrĩa ĩngĩ ya ĩngĩ tũigĩte na harĩa ya karatathi ya mwĩtaga hard copy no Biblia ndĩigana ũguo Biblia nĩ nene mũno Biblia ya kũsanyirwo arĩa manathoma rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Luther King Jr. nĩ nyendete gũthoma history mũno nĩgetha hote kũmenya the context na hote gũtwarana ũgĩka Bible no nginya ũmenye history na maũndũ mũtũrĩre-inĩ no ngĩrora Biblia ĩno ĩkĩnyitithanio atumia nĩ marutire wĩra warĩ mũnene mũno tondũ imwe Biblia igĩthũkangio rĩ imwe mahithaga mĩĩrĩ-inĩ yao iria ingĩ magaikia rũĩ na mĩtũngi kana iria-inĩ na mĩtũngi kuguo page iria ciahotire kũnyitana nĩkĩo na Biblia yugĩte nginya ibuku rĩa John maũndũ marĩa mothe Jesu ekire matingĩandĩkĩka thĩinĩ wa Bible ĩno o andũ makoragwo moĩ Bible ndĩigana ũũ na andũ makoragwo moĩ Bible nĩ nene mũno na Bible ĩno rĩkĩru na warie mũnene this just a breaking news ũyũ nĩ ta mũtasari wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte na nĩkĩo Biblia nginya ũngĩrora thĩinĩ wa Kings yuga maũndũ mangĩ mekĩkire matingĩandĩkwo Bible ĩno tondũ mangĩandĩkwo na matingĩiganĩra thĩ ĩno na thĩinĩ wa John yũkĩrĩkĩrĩria kauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mangĩ Jesu ekire ona mangĩandĩkwo matingĩiganĩra thĩ ĩno kuguo andũ mamenye Bible ndĩigana ũũ na Ngai nĩwe mwambia wa kanitha na akĩheana terms and condition by the way barothi nĩwe kwĩ nguo iria ciagĩrĩire kwahemba kĩgongona-inĩ na nguo akĩheana terms and condition na nĩ wagĩrĩire kũmenya nginya nguo ingĩ andũ mekĩraga kanjũ na matiũĩ the meaning of kanjũ no rĩu tũtikinyĩte gwa kanjũ tondũ barothi ũngĩkona mũndũ wa marangi oka mbere yaku wĩhũge kerĩ na Biblia yuga maumanĩte the foreign nĩ gũkorwo andũ metagwo foreign angel nĩ arĩa magũikĩirwo hamwe na ngoma kuma matu-inĩ na nĩo maoparĩtaga nginya na maũndũ mangĩ na divination na witchcraft na maũndũ maya mangĩ mothe no ũngĩthoma thĩinĩ wa Exodus yugaga atĩrĩrĩ nake Ngai akĩhe mũndũ gwĩtwo Moses terms and condition ya kũmwakĩra tabernacle yarĩ rĩrĩ hema ya gĩtũngano barothi akauma Sosioni na ni ngauma kũndũ gwĩtagwo Membre ngoka tũgatũngana thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano twatũngana hema ya gĩtũngano rĩ kũu nĩkuo Ngai aceragĩra andũ ake nĩkuo andũ mahonagio na magakũrwo nĩkuo andũ mohoragĩrwo kombo nĩkuo andũ matwaraga icunjĩ cia 10 magetha na tondũ na menya barothi wagĩrĩire kũruta mbeca cigana maũndũ maigana mwaka in the book of Exodus 23 wa mbere kĩndũ gĩtagwo magetha first fruit gĩa kerĩ kĩndũ gĩtagwo anniversary nĩ tũtiĩka ta rĩu tũtiarĩ na anniversary yakwa rĩrĩa ndaciarirwo wagĩrĩire gwĩka anniversary rĩrĩa wahonokire na kanitha nĩkĩonaga cina anniversary number 3 kĩndũ gĩtagwo harvest magetha nĩ kũrĩ first fruit na nĩ kũrĩ magetha na Biblia akauga cirehagwo o mwaka nyũmba-inĩ ya Ngai nake Ngai nĩwe wacagũraga nũ kũingĩra kĩgongona-inĩ
wanyita Ngai niwe wamuraga na mbete kuga atiriri first born ciothe ri Levite othe marutagwo kuma kwe the first born tondu first born yothe ni Ngai ono cirona akenyua muno ni aria kingdom ya daimono imenyaga atiriri mundu uyu ndari araridimwo na ndari aramurirwo Ngai so ikamutara ni kionaga first born maikaga muturiro nge wa mutukanira muno ne first born aige ni aige muno mangiaga kwiyamurira Ngai ihiko ciao micii yao miturire yao githomo kiao muturire wao ndoikaraga wega mangiaga koridimwo first born koridimwo maridimagwo no tu mohoro wa kanitha Ngai aka kanitha ogwa gicoka akiuga ugayanio handu etagwo holies holy of holies inner court na out court andu manyiti ogwo ni kuri outer court ni kuri inner court ni kuri holy place na ni kuri holy of holies uguo niguo Ngai abangite mwakinya haria nja heto mai twaigagwo hau nja na ona gwi kanitha ono muthe ciekagwo ikaiga tumai haria nja cigethamba no riu tumai tu twari kanitha ucio wa tene kanitha ucio wa utokite kanitha wa Kristo wakinya hau heto mai wethambaga namo ugoka na ng'ondu na mburi ciaku na ki ikoyo ikaingirio the holy place wewe waita waciatagira inner court naguo holy place ni haria cioyagwo ni Levite na Levite moya makanengera mundu gwitwo priest priest ohagwo ngengere kuguru agithi kuruta kigongona thia yake guthithagio aya tukamwaigwa ni akira ari mukamenya ni oragirwo kigongona ine ni Ngai ti ngoma wa muragira ni Ngai wahiukagira mundu akauna ngingo akoraga mukagucia na nyororo mugate na nja kugo mundu agithi holy of holies ni etheragia thaici mundu marojingi na gathi kuhunjia thaici mundu aumaga kwa mutumia wa ndigwa kumumiriria na agathie gutongoria ibada no amnyito uria ndauga kwa mutumia wa ndigwa atumia ndigwa makona thina muingi muno tondu riu mena thina ciana itirira ndari araiha nyumba na muthuri wa kanitha ni okire kumumiriria na arokire hwaine na kwina kafio igirirwo maundu maingi muno muthuri agokira Saturday rucini na niwe uma na ki na ibada agathie kiravu ona arageria kunywa tunyamo tungi nigetha icoke thi nigetha oke aguthe injiri twahunjia Sunday ri ngiri ni hoire ndikane ngugwete mwathani akumia muno hari andu hoire na ni ndungata ni andu manaruga manjirie pastor angikoguo niguo Ngai aregire Saulu na angikoguo niguo Ngai aregaga mundu ni ndeyetikie ni ndaregirwo tondu anja nginya mahoya ahoyaga kaiwa mahoya meha wakinya hari hori ugithi kuruta kigongona aruta kigongona ugikatia ukiguthithagia ngengere kuguru ugu waigwika ni wakira ukagucio ni Levite ukarutwo na nja ugathi guthikwo hau uguo niguo Biblia kanitha wa Ngai watari kanitha wa Ngai wari wa kindu gya gwitigirwo wari kindu andu magirire kwimenyerera muno gwithema ni ndirikana hindi ya tene tweragwo ni tugutongoria ibada ugathi fasting na ibada ya dakika 15 ugathi fasting ndura thiko cigana thiko ithatu thaici nderuruka waru ikagwa nja wa kanua ni uria hunite atwathi gutongoria ibada ukeruruka kana waguthuka ukona mutumburo no wauma no kauga urio sawa hau neho kanitha watereire thaha tondu kanitha no warega kuingira the mandate of Christ kana mubango-ini wa Ngai uria Ngai abangite no ngirora thiini wa ibuku ria o riu ria Exodus tugithi na mbere ri mundu gwitwo Ngai akiuga mwaki wa kigongona ndukaneke atia ndukanahore na akiuga ciana cia mundu gwitwo Haruni ciamurirwo kurangagira mwaki wa kigongona na Biblia iuga makireka mwaki wa kigongona uhore makigira mwaki wa kungi magira mwaki wa kungi Ngai akeripura mwaki ucio ukimacina ukimoragira hau kigongona-ini kigongona ni kindu kiagirire gwitigirwo kigongona ni kindu kiagirire kwimenyererwo kigongona kana kanitha ni kindu andu magirire kumenya kiingiragwo ni andu atheru na athingu haria hatheru guku kungi gwitikiritio ona mundu okemwihia tondu riu ndoikihonoka taru tungehunjia haha ri tukone kanitha ri tiga muriu okire oingire kanitha nigetha aigue kiugo kimucenjie tiga murogi okire ingire kanitha kiugo kimucenjie kana tuthina kunja tukahunjia crusade na hau no andu aingi magirire kumenya na mamenye gitumi kia Ngai kugia na kigongona touga kanitha wa mbere gwakwa yari hema ya gitunga Faruthi ukauma guku socioni ngauma membri ndauma membri tugoka tugatungana hema-ini ya gitungano tugathathaiya Murungu tukamucokeria ngatho na Ngai ni aheanite terms and condition mundu wothe ukaruta wira muthenya ucio agirire kuhurwo na mahiga akue
na Biblia yuga mutumia omwe makiriganiro ni kuoya ngũ magĩũka korogota ngũ rũcinĩ na ciana ciake nigetha meharĩri mathi kanitha na makinyitwo nĩ andũ makĩrwo nĩ makorwo makĩruta wĩra mũthenya wa Sunday matoro kwĩ Musa akĩmwĩra mekwo kũringana na ũrĩa matu-inĩ yaugire naguo watho wa Musa warĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũngĩruta wĩra mũthenya wa Thabatũ ahũrwo na mahiga akue. Kuguo mundu ucio oragirwo hau ri na ciana ciake ri kanitha muthenya ucio ari na breakthrough nene muno ndakwira barothi korwo Ngai oragaga andu hau kanitha-ini muthenya uyu tungithambaga ungionaga producer agikinya guko thinacara na urenda ingire wira tha igiri akaingira thinacara ni undu wa kuhonoka no ru wingiraga mbere yake ndiakiuga wingiraga mbere yake tondu guoya kana andu marega gwitigira kigongona na ungirora hindi ya Adamu na Abihu makwire jere moka tha ithano reke ngwire Biblia yuga atiriri tatendo tukinya hau auga atiriri hari andu matari ibuku-ini ria Ngai hari andu matari ibuku-ini ria muoyo na nimaingataga ndaimono nimahoyaga ira andu na nimahoyaga muno na makaria na thio no matiri ibuku-ini ria muoyo guti andu mataragirwo tutikorwo thiini wa mathayo Biblia ikauga magathimere Jesu twaingataga ndaimono na ritwa riaku na kiamwere thie ndimoi ona ria mwatungataga nie ndiamoi ona ndire ndamuona Ngai onagira andu ake kanitha-ini utungata he mwiri ni waigire atiriri murata waku muno brother Charles King'ori ainete akauga atiriri utungata uyu ti watu na ni mukarihwo kuri andu tha ici matungataga makarira muno na miare hindi angi he mundu turathire twarikia shoiri ngiri he mundu anjiria pastor gutiri handu Ngai angikorega ngimwire ndenda tuthegwe nawe Bible study muthenya wa Saturday twagia Bible study ri ahonokire muthenya ucio nake njia pastor ni ndenda guka kibatithio na ugite gutie kundu Ngai angiraga mundu ona ungika atia tukirora kuma thiini wa kiambiriria aregete andu igana atia nginya akerira gitumi gia kumba Saul nginya akerira gitumi kiria ombire mundu na akirega mundu na akimunina na mai agitio nu andu ni magiriria kumenya Ngai uyu mubango wake na ni ndauga atiriri gitumi kia Ngai gwaka hau ti andu mathomere mici ni ume nie nyume mebre kuria njikaraga na uikare Sosioni kana kuria Runda uikaraga tutungane hema ya gitunga thiini wa hema ya gitungano kuri muthinjiri by the way muthinjiri agirire guikara kanitha ashirika mamuheaga kuria na nike Biblia ugite atiriri leteni saka kamili ira murari na show ya kirathimo muno nera ndathima muno leteni saka kamili nigetha store yako ari thiini wa Maraki 3 kurita mwari wa 10 thiini wa Deuteronomy ungithoma ciugo icio nigetha in my store gukona indo njiganiru na atungatiri magirire guikaraga compound cia kanitha tondu mathina kou ni metukanagia muno mendaga maikare thiini wa kanitha. By the way gutie muhujia weritwo education na politics okay tukiuma kwa politics ni to nigetha twarie hau nigetha tumenye maundu maria twagirire kurora 1 2 3 Ngai aendaga atungatiri maikarage thiini wa hau hakuhi na kigongona-ini nigetha andu mauma kuria maumire maumaga kuraihu muno gutiari kanitha nyingi ta icikuo kwari kanitha imwe taru kanitha ino andu magiumite kuma diaspora mokere hema-ini ya gitungano no me Israeli makire ingi muno moka matungana haha ri magatongorio makonio njira ya Ngai na makonio njira iria magirire kugerera na ungirona ni kwari maruta marutaga na tofauti na njira iria cia na uria kwagirire ona mundu angiamenyire ni arumana ndaingiraga kanitha ndaingiraga kigongona-ini ona mundu angiamenyire taru ri tha ici ri kuri mundu we fasting na matiraraniri na muthuri wake kuri mundu we fasting na ndarareria mutumia wake okay ni vizuri ku understand about what the Bible says about the power of the prayer and fasting so kigongona kiari kindu gia gwitigirwo kigongona kiari kindu gia kwimenyererwo na nikio nginya Ngai aheanite terms and condition guo cia kwambata kigongona-ini akaheana nginya terms and condition cia guo Farothi kara hindi ngine we muthenya tugoka kwaria horo wa kara wikara ungikira utinde gukugicogothwo ni atumia barabara wikara utagiririe gwikira kigongona-ini tondu andu matirona ndungata marona muthuri ungimaigana yani ni wanyitore ndiamini muthuri ungimahonia wendo muthuri ungimahonia muturire ne kigongona-ini we akihunjia he mutumia ungihamba kigongona-ini kuinithia he ciugo muthenya umwe ndungata imwe etagwa kibishop ahunjirie andu aria magiririe kwa ica kigongona-ini nginya ngira Ngai andekere kama undu nginya ngithi kuhera he guo ngikira ona kara nikionaga taru ungirora kara iria twikira kigongona-ini uri wakora kigongona gikiritwo kara ya black kana red very hard gukora red na black no ukorire marekira blue iramese bora yote ugakora purple ugakora pink ugakora white
ugakora onoko ni magekira ka orange mekira kanini muno tondu ni kuri symbol na ungithi thiini wa ibuku ria Exodus Ngai niaheanite terms and condition iria ciagiriire na kara iria ciagiriire gukorwo kigongona-ini. Riu ri kanitha wari na say na wari na power hendio kanitha ni wetigiritwo gutire tarora Dabura ari mutumia na ari munabii muthamaki agithi kwira muthamaki makarwe mbara muthamaki akamwira ongikorwo nduguthi na ithuĩ tutiguthie mbara-ini gutire muthamaki wathiaga mbara atoritie kanitha gugwikwo ati gutire mundu wathiaga nginya mundu arwara athia akuria ndungata cia Ngai ona mundu amathia eka kaundu gothe migunda yake aga guciara maundu ma mukora me maritu ambia kwambia wira eka maundu mothe athia gwetha ndungata cia Ngai nigetha ciarie uria matu-ini kuraria niki gwathire na mbere ha kiu niko twagirire kwiyuria muthenya umuthi tondu kanitha niguo wari solution kanitha niguo wari anja ya bururi ya muthamaki ya itora ya family ya mucii na riwakora nginya andu atiriri ni ndikaga kanitha uria ndathomire wa mbere ona tukiria giathi kia mwathani weragwo angikorwo niramenya na mwari wa thoguo kana mwari wa thoguo muraraniria ndukarie sacrament no umuthi uria sacrament ukerurukaga kibore okay yeah unyuete ciaku ciothe ukanyua njohi ugeka atia ugeka maundu mothe no tene Biblia yuga uhoro wa kamenika na kaugu kamenika na kaugu ni Ngai aroraga njiraga andu agwitu kanitha-ini atiriri ona the presiding pastor kana senior pastor there ni nditigirite kwambata kigongona-ini kiu ukwanja ndire ukinya ndi mucerere ndaika nini nyambaga guturia maru ngera Ngai Lord forgive me ni tondu wa gucererwo kanitha kanitha akiri wira wa Ngai na ni kwandikitwo ni Ngai uri orokaga wira wa muhindi wagirire kuroka wira wa Ngai makiria yore orokaga wira wa muhindi na ndikionaga ni kuri register invisible register thiini wa ibuku ria Ngai matu-ini gukorwo na mabuku matatu indi ngene twarorire the book of life the book of deed and the book of remembrance kuguo ibuku ria ciiko nirio riandikagwo na nindakuri hindi ndari in coma yakoba thiini wa ithe wa kiroho ri ni kuri muraika uria woyaga attendance no ria woyaga kanitha ukihingo na kuguo ni wega kumenya atiriri kana we mathaa maria uthiaga kanitha never joke kuri andu magakora matu-ini waigua kiugo kia Ngai kiuga tondu Biblia yuga kabathi na iguru ithire no gaturumo ka kahinge na gutire handu Biblia yugite ati Ngai ateithagia mundu eteithĩtie icio ni ndurika cia Ngai kaba kwaria icio ni ndurika cia Ngai misemo ya gwikiriite iyo ni misemo ya kwihitha hatire handu Biblia yuga Ngai ateithagia weteithĩtie weteithia Ngai ni kwehereheraga woneka wina icoka na wina hinya wa kurangira family yaku Ngai agakweherera woneka na wina uhoti ungika kurithia muturira waku Ngai ni kwehera eheraga gutire musemo thiini wa Bible ugaga ati Ngai ateithagia weteithĩtie hatire kiugo ta kiu many people they create the verses in the Bible na reke ngwire Biblia yuga atiriri you give an account kiugo kiu nikio kituma ndetire thiini ya Ngai ati ni ngaheana account na nikio Biblia yuga mutigakorwo muri arimu aingi tondu arihunjia ingi matigathi matu-ini katigo Biblia twirite thiini wa James that was the Bible says the book of James mutigakorwo muri arutani aingi akirira kia Ngai ni tondu judgment ikambia na inyue uria muhunjagia guka kanitha uria muhunjagia kuruta taithi uria muhunjagia guikana uthingu uria muhunjagia gutongoria andu kana uguo niguo mwikaga iguru ria miturire yanyu farothi watuika muhunjia ni kwamurwo wa muragirwo ugatiganio na andu anyu ugatigithukania muturire waku ugatigithukanio na bururi ugatigithukania na andu othe ugaikara uria matu-ini you ambassador of God we urakirisha Ngai thiini wa kigongona-ini kiu kuguo mwihumbire waku mwaririe waku mwikire waku wa maundu muhoere waku murutire waku muikarire waku taru ndo igwa mundu wa njuri atiriri ati pastor kwenda tukurihe mbeca cigana uthie ugatuhoera gwitu riu ucio johoranaga nake hau na igwa njira ati ndimutarire nigetha eke mathabu andumire mbeca thinga muhoere kwao ndamwira kaindiri tuma nyuma ya wabici ndamwira please angikorwo ukundiha thinga hoe I'm very sorry wirutire uke kanitha-ini kana nguhoere thimu full stop ni wega kwirutira u understand ugo ndinagwa ati uru kuruta it is biblical to give
lakini ni wagĩrĩire kũmenya sheria na mikakati ya Bible. Na rĩu ndenda ũmũthĩ tũrori atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte kanitha wage thayũ, riri, mwĩhoko, kĩrĩgĩrĩro na ũhonie bũrũri, kana wĩrĩgĩrĩrwo, kana kanitha wage anja. Baruthi ndenda tũthomere ciugo cia Bible ũmũthĩ. Na tanathoma rĩ, pastor kanitha nĩyo yehoketwo mũno gũkĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ arathiĩ kanitha-inĩ athi gwetha thayũ, akainũka rĩu mwanange thayũ ũcio, ona nginya gathayũ karĩa gũtigĩtie akainũka atarĩ. Thĩna ũrĩa wahenĩkire nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ maregire, he ciugo iraririo nĩ bishop ũmwe, na ndinoka kwaria ũndũ wothe, na ndinoka kwaria ũhoro wa bishop ũcio. Tene mũndũ etigĩrĩte ndungata ya Ngai, no rĩu nginya mũndũ nĩ arutagĩra ndungata ya Ngai nguo. Batithia. Wathani akubia Baruthi. Amen. Na gatungata nginya gatigane kwa. Nĩ kwa hunjia tene ndungĩingĩrire. Ndungĩingĩrire. Ona kũgerera ngĩti nĩ wathia ũnyihĩte na nĩ bara. Tiga ũguo, mũhunjia oka kũhoera mũciĩ nginya yuthi tũkehitha kiugo kĩa ng'ombe. Nginya ũigue nĩ athiĩ. Nginya ũigue nĩ athiĩ. Mami witũ ecekeagia nginya agacenjia mũthiĩre, nĩ ũmũĩ. Mami witũ acenjagia nginya mũthiĩre. Baba na nĩ anyuaga rĩ. Mũthenya ũcio ngĩigua ndungata nĩ ĩgoka, ona ndaturuma, ona ndagucagia gathigara. Atĩ ndungata nĩ ĩreka atĩa? Nĩ yoka. Kagwathirie atĩa? No rĩu mũraria na mũhunjia, mũhunjia nĩ ũraruta ndogo ĩrĩa nyingĩ. Tondũ ya amani ũragucĩria amani ũrũ-inĩ, ũkamĩikia igũrũ. Na mũhunjia hĩndĩ ĩyo arĩtie cia siasa, kengwĩre ũmũthĩ tanga kiuma kũna na ndogo no yareka maitho. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Nĩkũ twatereire ikinya. Nĩkũ twatereire ikinya. Nĩkũ guoya weherire. Nĩkũ the fear of the altar. Na nĩkĩo ndenda tũrore mũthenya wa mũthĩ. Nĩ njũĩ haha aunjĩ ingĩ matirĩ na ameni. Toria nake nginya arĩa macaragia iritu ndũngĩti cia gũcari kwa mũhunjia. Metigĩrĩtwo. Ũmũthĩ mwana wa mũhunjia. No mĩana nĩkĩ gĩatũmaga aratongoria na gũkũ kũnyua. Tene airĩtu ahunjia rĩ, nĩ macaragĩrwo kũhika, nĩ anake gwĩtigĩra. No ũmũthĩ airĩtu ahunjia no acenjanagia mathandũkũ, anake a mũhunjia ũyũ na airĩtu a mũhunjia ũyũ nĩo maraconorithia Ngai, nĩo maraconorithia makanitha. Ũyũ anyuaga nginya tiga ũguo, ũrakora mwana waku ndangĩthoma kanitha yaku. Ndangĩthoma kanitha waku. Athomaga kũndũ kũraihu mũno. Ona ndũĩ exactly kana nĩ mũhonoku. By the way, thaici nginya we ndũĩ. No ngĩona ciana ciaku, okay, tũtirĩ hau mũno. Baruthi tũhingũrĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Chronicles chapter 15 from verse 1. Nĩgetha tuone thĩna harĩa ũrĩ. Mũthĩ mũtungatĩri witũ ũrĩa ũgũtũthomera maandĩko etagwo ndungata ya Ngai Baruthi. Yo tũngombo na ndungata. Nĩkũ kwahĩtanĩire. Reke tuone kũrĩa kwahĩtanĩire. Nĩgetha tũmenye thĩna rĩ harĩa wũikarĩire. Nĩo maũndũ ma matukũ ma tene. Rĩu nĩo maũndũ ma matukũ wa tene wa kerĩ, na nĩ ũĩ Gĩkũyũ, mũndũ wa Ngai. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 kũrutia mũhari wa 1. 15 verse 1. Yeah. Rĩga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, roho wa Ngai nĩ waikũrũkĩire Azaria. Ũmũthĩ tũrathoma ta ndungata yaku mũrata waku wĩtagwo wa Rũkemi. Na rĩrĩ, wathoma ngacokera. Na rĩrĩ, roho wa Ngai nĩ waikũrũkĩire Azaria. Nĩ roho wa Ngai. Tondũ roho wa Ngai ũgĩcuka rĩ, he kĩndũ kĩeherete, koguo roho wa Ngai ndarĩ kuo. Ndarĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno na ndarĩ kũndũ gũkũ. Koguo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, roho wa Ngai ũgĩikũrũkĩra Azaria mwana wa Odedi. Akĩmwĩra atĩ nake akiumagara agatũnge Asa. Asa arĩ mũthamaki wa bũrũri. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria, we Asa na andũ a Juda na andũ a Benjamini othe, Jehova arĩ hamwe na inyuĩ rĩrĩa rĩothe mũrĩ hamwe nake. Ngwenda twambe tũnyite kiugo kĩu. Ngai akĩrora Asa, ona nĩ ũgũthoma harĩa kenda nĩ ũkũigua mathĩna marĩa makorete andũ. Nĩ mo twĩna bũrũri witũ thaa ici. Na to bũrũri ũyũ, ũrore America, ũrore kũndũ gwĩtagwo California, urore mabũrũri mothe ũnjia nĩ bũrũri wothe ũtahana. Roho wa Ngai ũgĩcukĩra Azaria mwana wa Odedi, akĩrwo thiĩ ũtũngane na Uhuru. Reke tũhũthĩre kiugo kĩa Uhuru, the president of Kenya. Thiĩ ũtũngane na Uhuru, ũmwarĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ atongoragia andũ erĩ, mbarĩ ya Juda na ya Benjamin. Akĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai arĩkoragwo hamwe na inyuĩ rĩrĩa mwĩ hamwe na inyuĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere andũ mekire nĩ Ngai mehereire. Ngai akĩehera thĩinĩ wao, tondũ weherera Ngai ndakũbocaga. Ngai ti ngoma. Ngoma mũkaraga ũrĩrĩ. Ngoma mũkora nginya aingĩria gatagatĩ gaku na mũtumia akomete hau. No Ngai augaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, niko mũrangoni na bisha. Wothe ũkũhingũrĩra
nĩ ngũingĩra tũrĩanĩre nake no Jesu akiuga atĩrĩrĩ mũici ndoka nĩ gĩtũmi kĩngĩ okaga aiye orage no nũhe na mũngĩkaigua mũndũ wothe waingĩrĩra kiugo na thutha mũkamenya ũcio nĩ mũici na kuguo ha Biblia yauga atĩrĩrĩ Ngai agĩkora Azaria mwana wa Odedi roho wake akĩrwo thiĩ na nĩho ndakwĩra ona tweta Ngai gũkũ Kenya no nginya twĩre Ngai ahũthĩre ndungata ciake nĩgetha ciarĩri mũthamaki wa bũrũri tene ũngĩrora nginya Deborah mathiĩ twara riboti mũthamaki auga ithuĩ tũtirathiĩ mbara tutari nawe mũtungatĩri oko ndũgũthi na menya ũririkane Deborah arĩ mũtumia wene kuguo mamwĩrie thiĩ hoye mũthuri waku rũtha ũthi na ithuĩ mbara-inĩ tondũ tũtiĩthiĩ mbara-inĩ tũtarĩ na ndungata ya Ngai no rĩu ona mũtutiĩtagwo mũcemanio wa mũnanda ya tũthiĩ ona mũcemanio wa mũnanda nĩ kũigua igua riboti tũthomere kiugo kĩu tũigua ũrĩa kwerirwo Ngai arĩkoragwo hamwe na inyuĩ rĩrĩa mũrĩkoragwo hamwe nake mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩmuonaga no mũngĩmũtiganĩria onake nĩ akamũtiganĩria mwamũrongoria Ngai nĩ akuonekana mwamũtiganĩria nĩ agwĩka atĩa thiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkie kiugo kĩu na rĩrĩ kwa ihinda iraya Isiraeli matiarĩ na Ngai ũrĩa wa ma kuoguo reke tũkinyĩrie hau kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai ehere nĩ tondũ makanitha maingĩ matirĩ na Ngai wa ma Barothi kanitha wa rĩngĩ wa Pastor Garoia wĩna Ngai wa maguta ũrĩa ũngĩ wĩna Ngai wa ihato ũrĩa ũngĩ wĩna Ngai wa kĩ rushwa ũrĩa ũngĩ nĩ Ngai wa cumbĩ kuguo kanitha wa Kenya kana wa bũrũri ona kanitha wa America kana kanitha wa kũndũ gwĩtwĩtagwo UK matirĩ na Ngai ũrĩa wa ma tarĩu wa UK magayanĩte kũrĩ kanitha wa Gĩkũyũ kũrĩ kanitha wa metaga twa Nigerians no amenya Nigerians tukiugaga kũrĩa everything ni double ona waruta gĩcunjĩ atumia ni double oko ni ũgwĩka atĩ girlfriend ni double ndio kana ni wonete kĩhunjio kĩu mũtungatĩri arũgamĩte na nĩ kanitha tene tuoya atĩrĩ girlfriend na boyfriend it is a sin but today it is what it's a lifestyle unaambia your daughter ndũnamenya gũcagũra kabongea Barothi unaona mundu ucio uri athiaga mundu uranjiria tuthiaga ta banza no igwe ni mamu ora device mwana thaici ni nyina wa mwana ũgũragĩra mwana P2 reke twarie mano thaici ri he mũini wa ũinire rwĩmbo no ũyũ ti mũrũgamo wa Pastor Garoia nĩ mũrũgamo wa Barothi nĩ ũmenya Pastor Garoia nĩ erutaga ho mũno agethamba na Barothi augire atĩrĩrĩ rĩrĩa warehagĩrwo nguo nona producer agĩthekera na niĩ rwĩmbo rũu nĩ Barothi ũrandutire atĩra nguo caine na kĩratũ kĩa goro rĩ na rĩrĩa warehagĩrwo Guinness na kĩ na ndũ rĩ rĩu kĩmũhe kĩ tinie nĩ Barothi ũranjĩrire mũthenya ũngĩ no aigua rĩu mũthikĩrĩria witũ nĩ Barothi ũranjĩrire twĩ haha wabici mena producer rĩu nĩ wega kũmenya maũndũ maya atĩ rũgano rũrĩa ngũkwĩra rũkũra nĩ hwaĩ-inĩ rĩu rũgano rwa hwaĩ-inĩ rĩ no mĩa rĩu niĩ ngũthiĩ toro tene ũmũthĩ Friday rũgano rwoka thaa igĩrĩ cia ũtukũ na ti rũgano rũhũthũ kanjĩra nĩ ũngĩiguire tene maũndũ ta macio ndũngĩiguire tene maũndũ ta macio no nĩ ngũkuonia thĩna harĩa ũrĩ hĩndĩ o ng'ondu yarega gwĩtwo ng'ondu rĩngĩ ĩtuĩkaga kĩ mbũri na mbũri ndĩrĩ kĩ mbũri ĩtindaga gũkũ na ĩkuana na rwa mbũri ndĩrĩ thoni ng'ondu nĩ thoni na mahuti mkĩrĩa kanua na mbũri ĩthugumaga nginya mbere ya andũ yonanagia njaga yayo mbere ya andũ nginya wĩtĩte mũcemanio haha no ng'ondu ndũngĩona njaga yayo ona kĩrengo nĩ kĩahetwo mũting'oe no mbũri rĩu thenge yathi kĩrĩa mbũri yathi kuoya mũting'oe na mũrĩithi mwathani akũmio rĩu bona pesi rĩu wenda gũtiga gũtuĩka ng'ondu watuĩka mbũri njaga yaku ũtirĩ mũndũ ũtekũmĩona njaga yaku ndakwĩrire atĩrĩrĩ atĩ mbũri kana ng'ondu ĩtagwo ng'ondu nĩkĩ nĩ rũa yarĩkia kũrutwo rũa ĩtagwo atĩa reke tuge producer niwe mbũri niwe ng'ondu nĩ twanyita ng'ondu ĩno ĩrũrie ĩna manyoya nĩ ng'ondu tondũ ĩna rũa yarĩkia kũrutwo rũa rĩ yacurio mbucĩrĩ ĩtagwo atĩa hau no ndere tũnyite o rĩrĩa andũ maregire mĩtugo nyũmba ya Ngai
niho ndungata cia Ngai cia konorairwo maitho nete ngukuonia thiini wa Isaia uhumburagia Biblia yako no ha ni turathoma haraihu no ni tugusoma tuthome thiini wa Isaia na ha ne mundu wothe wanatuika nyamburi wanarutwo rũa utuika nyama nyama yarĩagwo nĩ mũgũrũki karĩo nĩ bishop karĩo nĩ father uguo akora maingĩ nĩ anointed na rĩu nyama ingĩ ndũrahe nyama ciĩriragĩrio he nyama tu tondũ watigĩirwo karoho ga kwĩrirĩrio nĩ mũndũ wothe mundu ariaga nyama tondu wa kumĩrirĩria agũraga apple tondu wa kumĩrirĩria agũraga kĩrĩa gĩothe enakĩo nĩ tondu wa kwĩrirĩria nĩguo ũracemania na kĩmwana kĩroimire 8 nĩ aje mathĩ wewe ũigure ha Machakos ni aje ona tiga kũnene harĩa gate-inĩ harĩa gate ya Sosioni na matigakĩigue ngĩoka ngĩingĩra ũguo rĩ hatirĩ ndiĩ nĩkĩ hena activity ndiĩ ka rũcio kwĩna ũhiki handũ area ĩyo kana rĩngĩ gũtikĩrĩ rĩu kĩmwana kĩnini na nĩ mũtumia ahatoka hau anga nĩ ngari yake agwĩte ndiĩ kana nĩ Uber rĩu imwana cigũikarĩte nĩ aje wa akia nani mutumia nginyambia gũthiĩ mbogoro no rĩu thoni nĩ imũrĩire rĩu angeri kũgucia gakuona gakinyĩte rĩu rĩ akinya haha rĩ anjĩra atĩrĩrĩ aje habari yako hao vijana ni wazuri ndamwĩra atĩ si hapa kuna soja agũkũ gũikara soja ihana GSU ndamwĩra atĩ ũngĩongereca wale soja rĩu ndamũrorĩa ekĩrĩte rĩ ona ni ndaremwo nĩ kũmwarĩria ũrĩa ngwendaga kũmwarĩria ndĩmũteithie tondũ makũmũcogothaga no acoka nja imagine mimi ni bibi ya mwenyewe na niko mimi ni mama na unasikia vile wananiita tondu hindi ciothe na ndiuga mundu mekire nguo cia thungwa na ndie ndinoka kwira andu horo wa nguo ndoka kuga ng'ondu yothe yanarutwo rũa is no longer a kodo inakuwa kodoshe ti kodoshe eta ondo wingi wa ng'ondu yarutwo rũa ĩtuĩkaga andu rĩu no anyita na mundu wothe ombĩtwo na kwĩrirĩria ndakwĩrire atĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wakwa tondũ niĩ nĩ ndoraga na shirika itu no mandutire woira nie ndiendaga itheru na mushirika ndiendaga itheru na mushirika na ni moi mimi nikitoka kwa madhabahu direct kwa madhabahu kwa ofisi nikitoka kwa ofisi kwa madhabahu nikitoka hapo nyenda kuma kanitha ashirika othe mathi yedi maga tiga shirika kanitha-inĩ nyumaga taru Sunday daumaga otuko no tondu kiria ũretha nĩ atĩrĩrĩ tondu nĩ ũĩ barothire kengwĩre ũndũ ũmwe ona ko ndikwenda kwa rinde to icimono na niwe wacirehe nguria kiuria thaa ici ri twekirwo taru uguo kiria etagota governor wa Tharaka-Nithi ekire governor wa Tharaka-Nithi ekire atiriri ekirire gikobia ekira kijaketi tondu thibitari yake ni ranikitwo ni toria wonire thibitari yana haha nyuma thioya weta wate Murang'a weta wate niko gwe skado nyingi Murang'a wabiti na yemu ungirona news icio muthiri kwara kuihurite takataka nginya ku thibitari-inĩ nginya kũu nja ndamiona nginya mitambo ĩngĩ ya rata ku murata waku wĩtagwo Victor Kĩnũthia nĩwe wamĩkĩra kĩndũ 31 wa ngo nĩ rĩtwa rĩa Murang'a ucoke governor ũcio rĩ wa Tharaka-Nithi ekirire kabuti na ngũbia athi thibitari kuna andũ arĩa mareka atĩ noguo president ekire kũrĩa Gatũndũ athire ũtukũ akibuta andũ wĩra no njugaga acio mabutirwo matiahĩtĩirio no ngwenda kuga atĩrĩrĩ kiria twagĩrĩire kũmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ mĩario nĩ ĩregeragia mbũrũti nĩ maragwa ona nĩ rĩtwa rĩu gwetha ma ndiakwereke mbitina yemu maragwa nĩko kumana scandal icio takataka ciũrĩte nginya kũu nja tarora ngai gwetha wega waku mitambo ya barothi ĩreha mohoro ma hinahi hau no anyita barothi twirwo atiriri turutwo mitwe andu matiramenya mĩrĩ ĩno itu ndarutwo ndĩna thuti ngwĩkĩre thuti ĩno andu makuga ingĩkĩra nguo cia borithi thaa ici ngwĩtwo mũborithi ndekĩrwo nguo cia kanjũ ngwĩtwo mũkanjũ kuguo reke nyambe ndĩmwĩre kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai amũre na mũndũ ũcio aitĩrĩrio maguta nerwo aikarage hau compound-inĩ ĩyo nĩ tondũ andu nakerwo aikare mĩhaka tondũ niĩ ndithiaga gwa cirika na ti na ũru ashirika igwitwo nĩ John marathikĩrĩria niĩ ndirĩ ndathi kwa mũshirika witũ wa kanitha na no muge pastor ũcio ndarĩ mĩtugo ndoĩ kũrĩithia shirika no rĩrĩ mũshirika ũcio rĩ Nairobi tũikaraga na kwĩyũmia
Uranyona na thuti guku na njikaraga self confused. Uranyona guku nja ndina katambi na njikaraga single room. Ni haria ndutaga wira wa hoteli. Kuguo ri nona uri producer athekire kuria na menya na katambi. No njikaraga single ke? Single room. Joke ndi mutungatiri ni ndoka gukuona na ni gasingle. Jokage kuoya remote ati nini ya heana terms and condition. Kahina yako itona Farodhi TV. Nienda kuona heke video giokaga gitagwo etawa engagement. Mukwe engage TV ni mugwikora oriri. Mugwikora mwambiriria haria TV ni tondu mundu obetwo na that psychology. And that's why men of God nikyo gukora na levite in the church. Tondu nie ndi ciothe ona woka wende tuka kwanyu ngoneaga Pastor Kuria gwira just go and deal with Pastor Kuria murekanire ukwenda tugoka kwanyu ri na tugoka tha ciga nona final ni nditua cira wa guthi kwa mundu muci ndietikagire Farodhi ne ningekirite Daudi na Daudi arerorera utonga wa uria akite nyumba akona mutumia wa munene wake wa borithi akamwitia unyo so kwina maundu agirire kumenya hatu thomera kiugo giki ri kiuga atiriri hendio akinyie kwe muthamaki Samuel ati bururi uyu kwena maundu maigana gutiri na ngai wa ma Farodhi bururi witu hari ori tha ici gutiri ona makanitha gutiri makanitha wina ngai wa ma mbere mari na ngai wa ma no ri maendaga ngai wa Pastor Garoia tondu monire ni kuragoro iti methe formula tuthi kwa Farodhi TV na ndiagwa guka kwa Farodhi TV ni oru ngore na ka Farodhi arendia ihato taru ri mahiga ma Goliath ri tondu ronie he ndi Kenya marenda irio mahiga ma Goliath ri muno ona hindi twathite crusade tugikwa matharau twina crusade oguo ri ndungate mwe gioka na double cabin iyurite na tumahiga twa ruwi twakoingata ngoma twa Goliath andu magitweherera crusade-ini magithi kugura mahiga ma Goliath ngiri we cia ndungate yaumire na mbeca cigana uta weta tarapika double cabin na tuhiga twa Goliath tuiga no twa ruwi turia twikaga ati ithuĩ twatunyikithio tukimera ukai muone Jesu uria wikaga uri ukumuohora kuriaga ngana arogi na kĩo nĩ arehe kĩhonia kĩa hinahi tumahiga twa Goliath handu mambe meyũria atiriri Goliath nakuire miaka Jesu atari muciari na kwanja Jesu atari muciari Goliath ni akuite na gutire na erini no na tsunami ire yothe yurite na burere yothe yurite ri no cio wathire akiona kiongo kia Goliath haria kiri na akiruta kahiga ninge mahiga mari pick up ngima he muratongi na ne njue nginya he ndungate haria murata wako twarora kihunjio kiu mundu morendagia ihato kindu some time ago ati vivagia ya kufagia mape na pepo thakame ya Jesu ni aregire ni ngai arahoyo kanitha ucio no ndia kanitha ungeira nionire pastor ahura shirika ifoko cia na thutha karahetukire kau ndienda gutumira ira arama komithia hau mara mutungatiri akaruta mushibi atumia tajia ukore ri wa Garoia no koro ekuria kwa kiria ani athira America ni agugioka ri ukore akomithitio na mishibi ni mutungatiri ati biblia rauga atiriri andu aya matiri na ngai wa ma na Kenya hindi twari ngai wa ma he hindi moi atangiatongoria bururi uyu angionie ni kwagia ngaragu gitungano Uhuru Park andu maririre ngai mangionie ni kwagaga oguo kana igwe ni kwagia na uru wa bara kana ni kwagia na any scandal kana in our nation eta kanitha no moi ndari atira kanitha muthenya ona umwe ona mukiuga uria hana ona korona uririkane gukua gwake ri riboti iria ciarutirwo na nginya Bible na kurigite kiria ri ungethikirio ni kwa mundu cina endete ngai na endete ngai na kiuma getini ugira atire kama mimi kuna mtu nimegozea naomba msamaha na wale wote nilikosea nimewasamehe wote na akirekia ki akirekia horo ucio tondu niyo ikirege kagiria andu matwini na forgiveness lu njuri atiriri kanitha wanyu ri ni ngai wa makana ni ngai wa Kingdom Seekers no bia kule andu mabufuatite kanitha wa Kingdom Seekers ti ngai mabuatite mabuatite ritwa ria Kingdom Seekers mabuatite ritwa ria twende Sayuni twende mabuatite ritwa uko uria ukite ni ukuinyuka wi muhunu nikona kwina noni kanitha iretagwo Devil Hunter igecieta watia Blessed and Honey Ministry Blessed and Honey no wathi kuria ni ngai uratungatwo na atumia mathia makahorera tagacau mutumia agathi akaruta nguo akahorera amakerwo mapepo inaingia kwa matiti twarikia na guku ri we have to suck we must suck your blessed says the Lord blessed and honey no nginya menye who is Lord andu ni mabe kumenya who is that Lord tondu ngai ni ingi muno
gods are many ngai nĩ nyingĩ mũno rĩu ta njĩra nĩ aigana mongetwo wewe onage mutumia akwa gicongo ha nyomba ukarigagwo neke ati ni wega wa ngai atarĩ kũmumunyu ongetwo nyondo ciothe kwanza nĩ mumemereki ũrĩa wahũrĩire mũhunjia ũcio mũre madam even you I know you want me to suck your breast Ndiye ngwĩrĩrie maũndũ marĩa mekuo-rĩ ngai orire makanitha tene ngai orire makanitha nĩehereire na nĩ ũndũ amwĩra atĩrĩrĩ niĩ ũndũ ũmwe njugaga ona gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ njĩraga mũndũ before unifuate nichunguze no ũmenye kana ndĩ na ngai wa ma tondũ Azaria ta tũthomera hau atũkinyĩria nĩgetha andũ mahote gũtwarana na ithuĩ rĩu ndĩrona andũ ngwĩre tuma rĩrĩ na rĩrĩ kwa ihinda iraya Israeli matiarĩ na ngai ũrĩa wa ma no we kana thaa ici Kenya rĩu no ndakwĩra kwa kahinda karaya tũtikoretwo na ngai ũrĩa wa ma ti atĩ no we tũtikoretwo na ngai wa ma ko twĩna ngai wa ma rĩ kigongona no gwĩtigĩrwo ũrĩa gĩatigagĩrwo tene nĩronire andũ a siasa maratuthuranĩra kanitha pastor ugage rĩkaniai mũcoka mũrehe kĩrĩa gĩ gĩakwa rĩkaniai gũkĩrũa mumagare mũtatigĩte mwarĩkania rĩ na tene andũ mauga biblia Barothi ũngĩthoma ibuku rĩa Koheretho 5 riumaga atĩrĩrĩ cemagai ekagai atĩ cemagai mũkĩingĩra nyũmba-inĩ ya ngai ti gũthiĩ kahora nĩ wĩtigĩre atĩ nyũmba ĩyo nĩ mwaki ngai ũcio tũrathiĩ gũtungatĩra nĩ ngai nĩ mwaki ũcinanaga nĩ mwaki ũninagara taigue na matiarĩ na mũthĩnjĩri ngai wa kũmaruta matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo no kwarĩ na thĩnjĩri ngai kũu ndenda rĩu ona rĩu marĩ kuo athĩnjĩri ngai marĩ kuo no gũtirĩ wa kũrutana othe nĩ kuga kuja hapa mawe ya Goliath iko hapa oka tarĩu ngũri Barothi atĩrĩrĩ no ahunjia thaa ici atĩ ngwĩre atĩrĩrĩ ũnjĩre ngũrani yakwa rĩ ndiauga andũ a ngomi nĩ oru tondũ nĩ maragia mĩtambo-inĩ na ndiauga gwata nĩ oru na ndiauga arĩa mahoyaga kĩrĩma nyaga nĩ oru mathĩnjaga kĩ mbũri na rĩu ndĩ mũtungatĩri ndĩrenda gũthiĩ kũhoera kwa Barothi na nĩ ndauga kũrehwo mbũri nĩgetha thĩnje nĩgetha igongona rĩrĩa ndĩraruta gũkũ rĩ rĩtĩkĩrĩkwo good umejibu vile hatirĩ ngai wa ma twarehe kũu twarehe ngai wa gĩkũyũ na mũmbi na mũhunjia wothe angĩgwĩtia mbũri maramya nĩ andũ igana ngũreheire mauga nĩ mathĩnjĩtwo kwanja ũgongona na irahe mũndũ aranjĩria atĩ ararutire etirio mbũri 4 ĩmwe ĩroka ĩrathĩnjwo marerwo mahĩhie merirwo mathĩnje mwaka mũira ndungata ikinyĩte United Gaming pastor huku kwetu London most pastors are conmen. They are conmen. Even Kenya. Yeah. Kenya okwirwo ngai nĩ areka ngiriga na wongerere Barothi mwarĩ wa ithe witũ no aigua ndikwĩrĩte Barothi na no aigua Barothi nĩ amenya mwarĩ wa ithe witũ araneania 40,000 arerwo ngai nĩ arega na hĩndĩ arambĩtwo kwĩrwo athĩnje mbũri ĩhĩhio makore fry atĩ nyama igayo maita matatũ fry gũcamũrwo cietagwo atĩa mũtinda ũrĩrĩ na gĩthũngũ fry tumbukiza na choma arero ikorwo cigĩtwo kando na sabati cigwo wega na soda cia mĩthemba yothe na igũrũ na bundles na iria igũtigara itigũtigwo gũkũ na igũkuo aroka araneana 50 aneana 50 rĩ na njĩre he handũ tũrarĩ kũhoera andũ harĩa Gatũndũ na tirio ciao ciatũragio ũguo nĩguo ithuĩ tũkoragwo na hunjia arĩa thiaga nao marugĩte wega mũno na nĩ marugĩte irio thaka mũno cabaci nyama ndũ ithuĩ tũkĩmera we were here to pray we were here to pray na ndarĩkia tũkiumagara na timu yakwa ya hunjia gwitũ kanitha-inĩ na ndiauga tũrĩega ona ithuĩ tũthime ũmenya na kanyoni mũthemba hau na haha nĩ kwega mũtumia ũcio tũrarĩ kanitha gwitũ ira araugire atĩrĩrĩ arerwo nĩ ndungata ĩyo atĩ ngai nĩ arega 50 imagine atĩ ngai nĩ arega ngai arega mbeca wongerere no ũrĩ watwarĩra ngai barabara iria mũranengeria cia bathirĩ nĩ ngai mũratwarĩire okay by the way okay nĩ nyendete kũrĩanĩra na children home and I thank God nĩ tondũ wa 1 2 3 no ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngai witũ atũteithie ngai makiwa mũtirĩ na ngai wa ma rĩu no nginya twambe twĩyũrie ati mutirĩ na ngai wa ma na matiarĩ na mũthĩnjĩri ngai wa kũmaruta na matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo matirĩ watho wa kũrũmĩrĩrwo na niĩ nĩ njugaga mũndũ wothe
na ndungata yothe itari watho thiini wa ati ndagathagwo ni watho wa Ngai ndagathagwo ni njira cia Ngai na hande ndegwire atiriri na akadia kwaria kiugo giu thaa ici andego na ituhuri gaming ni ogera atiriri ati they are conmen and also terrible womanizers. They take advantage of lonely single moms. No anegure single mom tamakania kaidire ndamuthaitha he maundu mamwe ingi mwira thiini wa miturire ya okay nejue they are desperate in love they are desperate in love gwiraga andu atatu me anointing muthigari makanga na matereva mutangathi na muhunjia acio na andu wagire na muini ni nguriganirwo andu acio mutangathi ikatucokera ringi mutangathi muini muthigari muhunjia matereva na makanga ni andu wagirire kumenyaga gukipaga distant ona atumia ahunjia ona matereva ahunjia ni wagirire we kiwe he andu turenda kuingira ngogo matura tuhonokie ng'ondu yes andu turenda guthira baruthi tuhonokie ng'ondu tondu mahuthagira ungia kumenya ri no uge kumenya nda uramenda no ni tumaguta turia mahetwo tutu uthaka wa ngirathi ino ri ni tumai tutu ngirathi ino ri ingeni no mai ri no ikirwo turungi no ikirwo curu no ikirwo muratina no ikirwo thakame no ikirwo kindu giothe yes so no nginya tuirie ngirathi ino ri wira wayo ri ili kusudiwa kazi gani na nikio Biblia yuga atiriri matiari na Ngai wama na ni wega nginya kanitha uria uthiaga wiurie kana wina Ngai wama ona riri Kristo no ndararumirirwo thikũ ici andu mararumirira kanitha na muhunjia maigire Kristo kuria barothi na tutikaiguikana ri he mundu na ni ndungata ya Ngai ndiamuhoire kuhonoka twahunjia kihunjio kira twari ki no ni arai na andu arahunjagaria rauga andu kana section eno iwa section ni makanitha aranyitite etagwo atia mwaki wa kirima mwaki mugima etagwo atia diocese by the way ana diocese nene no ndari umbura ati Jesu ni mwathani kuhunjia ni arahunjia na ngwira andu kana ticio ni mundu kuhunjia gwikira thuti kwaria ega gugutisha na maundu mothe gutiri undu matangika andu kana makione ngari ndungu barothi ati kana mwikirire mundu maranjirira atiriri na hari andu moyo uguo aranjita twina muhunjia ungi wetagwo etagwo atia pastor ucio pastor etagwo Harrison not archbishop ni muhunjia etagwo taritwa riu not wa kou ona thaa ici aikaraga ndikara ni umire Isiri turetwo haha Karen handu mundu ucio aranjirira atiriri pastor ni ndenda kurugama nawe na ndenda gukuhe ngari ahingura Prado I know that man is a witness mundu ucio wa Ngai rehe mukawa we Nairobi anjitira mukawa-ini ndia mikawa uguo agethaitha akimenya no ageria njira ya mundu ungi akenjia atiriri kuria giothe urendaga no ndi ndaikara hau ndambire gutheka kwanja mundu uria ndakorire na ngoro ngimwira Bwana asifiwe sana akenjia yes amen na nya amen kuwa gutwike uguo ngimira ndi muhonoku ndi mukure ndi murifarife na thakame agaturume akenjia me too akiathimo netaire adeo nilio uroyo okauga wathi Mombatha ngaenda Mombasa ngake akiathimo ndaduteire wi na ngiona ti thimu ya hindu ajarire thimu haha yana githeri aicoka akijia atiriri we can go in our praise ngimera nie nyenda guthie na timu ya kanitha akijia you have this man and this man not wa Kenya kuwa akijia if you do what I want Prado na nego kunegera were igo Prado ko ndukire mukure ri ndu witikira Prado riu kuhonoka ti Prado ni guthoma kwa devotion pa no ge Prado no ge V8 no ge limousine kugo ndukana ticio ni mundu tado ati woka haha njari uri mihinyaga kahinguka iguru ige igakugira ati niguo tariwa na igaguthambia igagwika foundation the devil Biblia iga atiriri in the book of Matthew Jesu akioyo ni roho mutheru agitworo weru-ini akagerio ndageririo ni Ngai akagerio ni na ngoma mugeria kindu kamweria cenjia ihiga riri twika muga arorie desperation ya Jesu kimenya Jesu arabatara mugate riu ngoma thaa ici kire mararora it is your desperation that's why urakora kanitha nyingi ira meet your need it need your eternity na it need gutwara matu-ini your need today na ndecikio nikio gitumite ahunjia ingi matukanie igongona ciao riu magitukania tamayo urathi ukona maundu kuria Ngai baruthi tugeka aguo katigwa aguo ona ngani uyu wonaga ri ume heagwo examples fake ukiagwo na ngani heagwo examples fake
no ukaingira box wirago nona muhunjio wa ha bypass kariki kiratumire kiro gitwarithia ngari ndungu kariki kiratumire kio ni ndonaga nake ule wina andu afu ahunjia mara makio tu no andu imagine riu ndo ngokaga thino ri wina hunjia ni reke ngoire njuga kaba andu ari andu igana atatu matuini handu agukona andu ngiri thaici andu matiratisha ngocitwarithia haha ndino turari haha ndakwira atiriri thaici ungirora taro Facebook na woro cia makanitha is not about how God uria Ngai ahonirie uria Ngai akurire how the congregation mahana political campaigns now is a political TV ni urarora kirindi kia Ruto na kirindi kia Raila ogo niguo kanitha riu no turi ona we muhunjia ri muhunjia na ukakwire aya ogo niguo ajita hunjie ona ngio have numbers ngio he mundu uturaga woro-ini ya kanitha ya kanitha iria ingi akienda kurora ageka uria weka ndathomaga ibada atinda wabici etereire muhunjia ungita kurie in terms of numbers wina andu igana uguo amenya kana kiugo kiroka kurira kana he andu aroka kwariria mundu ndetire anjiririe wena shirika igana no ni ndamwirinde na shirika nditaraga ngondu cia mwathani no gutingiaga andu eri kana atatu aria Ngai augite hindi okire ri nake Ngai agituma ndui ayoka kuingira kanitha ri ayokaga kanitha ni kaihora ti kanene gaitu ni kanini gwici no akoni ona nwerire andu ndui tuthomagira ni kanini ayiko akaihurite twakinya kanitha-ini ri akinjira no nyende undeithio uria wikaga na no igwa kunjirite gwika atia ndenda undeithie amenya na ithuĩ twina wale matiraigwa na producer ndari ndenda undeithio uria wika wikaga ngimwira ni ngukuonia umuthi ngikimwira number 1 leke maitho maku matuike githima ngimuonia maru ha na kindu gia keri kuigira muhaka na andu aya aitu ni ukuhota kugia na kanitha munene thaici kanitha ti Ngai ona thaici tathio wiro ndirikana hindiro petition kithurano kirio gicaguru no thi urore kihunjio kiahunjirio ndikuga no ringi ni ndakihunjirie augire wacha nikwambie Orengo wataingia hili kanisa watafanya ile kesi yako imesimamishwa ianguke leo ungiuria Orengo aingirira ko kanitha-ini tutandu kesi ni yago ya petition ile yari kuria githurano ni kero gicokerwo motivation na nikirona nowadays the church is not just a church gutire na mundu wa kurutana kiugo kia Ngai na nikio Biblia watuthomera wi atwira atia matire na mundu wake tatuthomera hau ate na riri kwa ihinda ira Israeli matiari na Ngai uria wama na matiari na muthinjiri Ngai wa kumaruta na matiari na watho wa kurumirira kuguo ni kwari na thinjiri aingi no gutiari muthinjiri wa kumaruta wa kumonia ici nicio njira cia Ngai uyu niguo thingu tigo thinja mburi tigo eko tigo thina njira ici ikinyagia andu matuini arekio ngurire uraithuka kanitha wi munogu haki urathi kanitha wi munogu hakuru ukienda kihuruko ugathiuka ino kai munogu makiria ugathiuka multiply ro na to make the matter worse najira paro thino woka ngohoere kwanyu mutihikaga ndurihita nyumba mweri mugima nduikarite wega wikara kanyumba ga self confused njuke ngwire wambe urehe 7,500 cia ni ndona he murango muhinguku ucoke kuma hau ri na ngwire ni ugutigwo munyone waku ucoke ni ndona he mburi yarutirwo ucoke ni wekirwo na ni ndeugire oko ni amenya coco wanyu ni coco itoko ko coco itwe muoyo ingeuga athikwo na mutungi wa cang'aa ciake agithi eta ndumurukaga mukauga ati muite njohi na thinjirwo ati hetha kameta itirwo mumuthinjire tha icie muoyo ni witu na baba ni moi na ndameririe uguo kuna kitu tunafaa kuelewa katika ndani ya maisha yetu na ndio ndauga atiri gutiere mundu wa kumafundithia kirira kiria kiama dhaishiri nalio atiri ni muhujio umwe utafuga hizo kioski zenu sasa ida ndio nona message hiyo muhujio thani yako igore kumenyita na me internalize ni agerio tondu he maundu ungeka urikiririe kuhinga you end up to cross the chance na undu umwe ngwira andu a Ngai na nikio ndirenda okay ni tukwari nae bada ndigirokire kuruta thiri ciakwa tondu ona andu ni marateseka muno ndenda gwetha horo Thika Road iyo ndithomaga na andu muthenya wa Wednesday peke yake na gutire okay ndiakorete nginya one archbishop in this nation ngimira ni ndaigwa ndiritagia andu sadaka akenje macio ni mehia no ru no akora atiri these people are totally sick are totally wounded tari we ni andu igana mena gukunja makwira muhunjia ni ndienda uka kanitha tondu uri ni nyoneire kuu
many and andå arä a mahati breakirwo kanitha-inä mangä meario umuthi umarie haha mambie o mundu egwete na namba nä kå makonge by the way kanitha wa resolution kaä andå aya cemanagia nao baracande makiårå rä nä wenda kuga matiarä kanitha nderire andå gwitå kanitha atä matigetie tondå nä mona kanitha kau kaoneka ihåra reke tå getega kanitha no nä atigakwa nä kao niä njigä two hau ndä matungatä re na ingärega Ngai no anyitire må twa nyambatio ndamä ra atä rä rä må tigakinye handå mwä tä harä a tå kinyä te gä tengera yo ika peke yake nona APZ ina andå makiria 100,000 rä kä ndå na shirika rä a twä nao kanitha-inä rä ona nä tå korwo na shirika 300 må yuthi å ranjä rire atä rä rä tå kä dedicate ngari yake Tuesday må yuthi wa gwitå kanitha-inä aranjä atä pastor nona we are more than ndiarorire tå rä andå onokorwo nä 300 thä inä wa kanitha rä tungihota gwika undu nona no tuhote gwika undu munana na tuhote gwaka children home okay ni ngona murigo muno wa children home because I know that ile life ni metipitie na ndera andu agwitu kanitha-ini atiriri mutikone ta handu tuthiete ithuĩ twĩrigia wairigĩria ingĩ ciothe gũkũ gũtirĩ na shirika na gũkũ gũtirĩ na andũ no karigwo atiriri na kire kiratuma tondu andu ni mehereire na anwani kana ora twarithi hindi ĩyo ngitwina umeta 3S kana S3 3S garden twahunjiri tukiuga atiriri kigongona giothe kianarehwo kesi ya family ukabreak kigo family yo nigetha utigwo na mutumia wocio kana utigwo na muthuri wocio kana leke mundu ucio nigetha atungatage tandu ena cheo na ni arutaga gicunje kinene na mia riu ici ndio tukiaria ndeto icio ira cia gicunje na mura uria mundu aheagwo opposition nene wacha ni kwambia huyo ni kukumaliza dukanete kuhe opposition ni tondu wa opposition ni tondu wa ati besha irio ruta kanitha ni ona riu ni mathikiririe ashirika gwitu kanitha-ini ndimwira kama niwe unaninunuria gasuti na ufanye we enda na suti za thie na thuti cia gukira ngutware Johanamu na ngoro ndina mufugo ndeithĩtie you are no longer a member in the kingdom of God we mufugo wa kofida yake na ni we maundu agiririe kwa address thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku and I cannot give you position in the church because of your money ona ũngĩoka kanitha gwitũ okogoka na mbeca nigetha ngoe position I'm very sorry reka twethe Ngai nĩ akũrehe andũ ake nĩ akũrehe andũ makũrũgama na wĩra wa Ngai ahũthagĩra Barothi TV ukona itene ciagĩa akahũthĩra Barothi TV Gypsum aciĩtagwo atĩa Marine Body igeka atĩa igoka rĩu nĩ kĩngĩ tũretha handũ hanjige mũndũ ũmwe haha ndĩmũtware Johanamu rĩ na ha kigongona giothe wana break family ni tondu ni urabatara mundu ainithagie ni urabatara mundu ahoithagie ni urabatara mundu ni tondu ena gakari no kamwe position that altar is a dead altar ni kigongona gikuo kigongona kiu giakwa gikaga atia kiambagia kwaria gikuo thiini wa kigongona-ini kiu na kiu ni kwa andu matamenyaga ngwiraga gift of God is irrevocable the gift of God is irrevocable koguo ndukanathime ati ni uria njuga la ngeka uguo ngauga rimakata rimazeria rĩngĩ ngĩkwĩra kana ngoiga fire mukagwo inyuothe utakiwe ni hinya ũrĩkũ ndĩrahũthĩra twakiona ngai nyingĩ na ti ngai wa atakiria akikuga atiriri hindi Israeli barerwo nguo na ndũgatwĩri gũkĩrĩ nguo ciĩkĩragwo Sunday tu nĩ tondũ wa igongona rĩa kũgũithia andũ I have a pastor ndiamũhoire aumĩte na gũkũ matu wetagwo atĩa Kitui this man ndiamwĩkire deliverance na njĩra ndũkareke andũ manyone and he told me walienda mahali wakapatiwa whatever gueo amekira aingira andu makagwa so no nginya umenye twirie mundu ucio wetu ya basagaria ngoma cia muingirie na nduri na ngoma ni kureherwo wareheirwo retio hindi angitaugire mundu akoyagira rio ni gutuga ukauma ugiturwo ni thongwa agakwira thongwa iyo ni he gicunjo utanaruta tuma wigue thongwa watuma ukaigua thongwa iyo ni atiga hau ukaigua no waturwo na ihindi haho you must chunguza pasagaria kabisa muchunguze tondu ndu yahothagira roho uriku na ndio Biblia yuga ati matiari na Ngai wama riu no nginya tuyuria atiriri niki gitumite kanitha uhane uguo thiini wa Kenya tondu wa mbere kindu kia mbere kiria gitumite tondu Kenya na mabũrũri manja matire na Ngai uria wama Ngai wo thingu wa Ibrahimu ithe witu Ngai uria warongoragirio no thingu no theru Ngai uria andu matoi kurumana matoi gucokaniria matoi kwaria uru thaici ahunjia turashindana na shirika na gutire mundu tarafeel he kindu kiraga he kindu he mundu mwaranjuriria atiriri ni muthenya wa ira mundu mwaranjuria atiriri Ngai pastor niki kia jeka uguo
Ndiamori niki ahanjie ni pastor ndorete matuko makwa mothe ndonahutia no ni ndinamenya ngegwa ndamwira atiriri tutioka kugwithia andu anya kuri andu matagaga nginya mundu nginya mundu ba disorokete ngingo urweka oguo afadhali ruhi handu agutindikwo guo ukatindikwo nginya riu ukarora hau aguki ukima hau na ugukita kuherwo arthritis ukoma na dislocation tondu gutire ngai wa thina wa kiongo wa huthu nwagirie kwamba kumenya Biblia Ezaria akiuga atiriri ndoka gukwira mutire na ngai uria wama na mutire na mundu wa kumuruta kirira kia ngai mwena ndungata nyingi mwena athinjiria ingi no mutire na thaici ni ihoya ria ngoro yako atungatiri kono tucoke the crossroad farothi uketane andu makihonoka mahonoka mekete mahonokaga mathie matui yes gutire kindu kingi mundu ahonokaga waciagia uhoro ona waigua kwanja crusade mwambie Farao nimeokoka ila kiari na shama we ona crusade ya wake ikoraga ginya I miss that crusade la kama yanta kesha sheina go ginya ugakora andu bio andu mainire mathithina tari utha ici marakeria ni kwahingurwo ni megwika kesha no ti ingi marathi matwi tu twena kesha nene Friday no engi twenda gucokia kesha ya Tuesday ndenda kesha ikoragwo guku tumethete gukwire tondu njui maundu maria mothe meka Tuesday na Friday no riu every Friday twena kuma Monday twereire ngai ati riria kafi gathira oguo gucokio kesha ni tukehinga tondu twena mahoya kuma Monday na hunjio othe agwitu tukarikia kuria gitengera Sunday no Friday twena kesha na tukamega ya session inyanya ire gatongorio ni ahunjia nana ni nyendete kurera ciana ituike njega gukira uria ni hana to ni ringi ndina maonje makwa no mwarimu athomithagia mwana taru huru ndathomithirio ni mwarimu nathari na enda agirire na agituka president that's normally be my desire ciana ile ciothe ndathomithi gathi mbere riu twambe tuyuria atiriri thiini wa miturire itu kana maundu maria tureka thiini wa ngoro-ini citu ri twiyuria atiriri twina ngai wa ma kiu nikio kiuria kia mbere ati farothi uria atiriri Pastor Geroya no njuke njethe ngai kanitha-ini gwaku na ndimwona no njuke njigwe ngai no njuke mathie ngai taru sande twarekire ibada thaa 10 na ndarikiti kuhunjia thaa 7 twahoyagira families ni twahoyagira family twarikia ri ngai ndagicukire ni urikigiria ngai acuke na no ndera andu atiriri ni wega gukorwo na angikorwo reke tathonjire na ngiuma makari farothi kamwe njoria baba kale buria gweta kaundu kega ahunjia ingi thiku ici matire kinya na spiritual fathers mundu wa kumwira oguo tiga ugwati na hau niho thina gwiciri wambiriirie I like na negutia ndungata imwe ndikana ngumugweta ha na ningenaga nginya ndathi gwake he rebuke me thaici geria ku rebuke mushirika no ni tugutigana na hunjia tukone haria ashirika mathukeire thaici geria ku rebuke mushirika ni athia kaje hapa tupelekani hivi hii tabia hapa hakuna hivi hapa haukufanya vizuri hapa uende ufanye hivi hadi mwajeria kuria nginya tegwira ashirika makuohere kija hii tabia si yako na kutida atingira andu ati munisamehe hapo na nilikuwa nimezoea nginya twe kuria hindi wajitanginya ngehunjia ari ndauga atiriri na ha mundekere no ngaru muigwa ngimu apologize I never apologize ngehunjia kiugo kia ngai tondu riu my spiritual father ni anirekebishe farothi tuma atiriri tene kanitha wahunjagia horo wake wa guthie matwine no horo wothingu no theru nginya hana gatari rapture ya hana gatari rapture andu matura mehariirie umuthi waingira niki wapendwa kamata hiyo shetani na ndio shetani ni farothi tondu anyimire nafasi yake no pia ungejia ndiko kwa Friday urashiria mahoya mara mangi ko sana wewe kugokero samani akufe akufe na nyumo gacokera sema fire tumemuua kanyaga tumemrushia moto mujo mwathire handu agikora Pastor Geroya yake hoerwo ani njo ni athikiriria nginya hurire thimu ndaumire gitengera na dakika 15 handu hagirire guthio na dakika 45 ayuka kijia toka nginya ni amarekondire tunatangaza Pastor Geroya kutoka leo nie bra
atakufa, ataisha, atafanya. Ona he mundu erire my sister, my little sister and my brother. Ore murari na kera kore. Akimera atiriri, thie mwire atiriri, ni tunamuzika. Na 1 2 3 na makiwa shigo ndito muno. No my sister akimera atiriri, my sister no gutheka thekire. Ngwire atiriri, kanitha ugicenjia, he rwimbo tugire atiriri, tuinaga atiriri. He rwimbo inaga tene. Uga Datuire Maria mehang'onie thĩinĩ wa ndũnyũ ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene. rwĩmbo we Nĩko kwendagia indo ciothe. Rĩu kanitha nĩko kũrendio ũmaraya, nĩko kũrendio atumia ene, nĩko kũrendio maguta, nĩko kũrendio bethiti cia kũigata. No harĩa roria njohi ĩtangĩrũgama otherwise party 3 quarter nĩ maranyua. Barothi oje he mwari wa ithe witũ aranjĩria atĩrĩrĩ, pastor niĩ he andũ ndarutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩu harĩa ndarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, ndakorire ndungata ĩyo ĩrara mũtaro. No ĩranjĩria ona ndana host ndungata niĩ personally bishop ĩni warĩa kĩno oiga kwacora gĩteithie rĩrutwo rĩ ndarahitha. No rĩu njũragia he kiugo wanjũririe twĩna gũkũ Thirius Garden, ũkĩnjũria atĩrĩrĩ kaĩ pastor gũthiaga atĩa? Ahunjĩre mahunjagia no thingu no theru, andũ matiramarutĩra na matiramarathima. Ona ũkora kanitha nĩ kahinyĩrĩrĩku. No arĩa marahunjia kunja na agakũra akĩrĩkia akagerera kĩrabu na agakũra kũihũrĩte ũũ na nĩ aruti. No nĩ nĩkĩ ũrarera arebi tondũ wĩ mũrebi na arebi nĩ aruti. By the way, warebi mauga achafua mesa. Gilgal sema mimi nililaniwa kwa church na pastor mmoja mkubwa Thika Road after kukataa kusherati na yeye. Na rĩko no uke kanitha gwitũ Sunday ngohore na ndukanoke na kindu na ndirathukia uhoro wa giving waigua ni ukuruta ruta no ndogwa atiriri Biblia igwa atiriri thĩinĩ wa Proverb chapter 6 kirumi gitari na kigerereri no to ria thungururu itagwatagwo ni mutego. Kuo barothi ungikarumo ni mundu no witikiria kwa apply ciugo icio thĩinĩ waku waciitikira no igukonina wacirega itingikinyana. No muririkane ndungata icio na cinyamuri ogwo na cinjaganu ni njitĩrĩria maguta. Ugo kiugo kiu gĩgũikara rĩera-inĩ. Kiugo kiu gĩtikũnyitaga. No ndakwĩra ndungata ona ijaganu ene moici Ngai nĩ atĩte maguta make. Kuo ũngĩkona mũhunjia ũcio nĩ mwarorana nake ũrana magũrũ tiga ũtĩtie ũmũkibishana nake tondũ cira wao. Ngai arerire Miriam atĩrĩrĩ, Miriam mwena Haruni nĩ ndĩramenya Musa nĩ aroire mũndũ na haha Midiani no inyuĩ njaragia na inyuĩ na cioneki na iroto but Musa I deal with him face to face. Abai muhuro ni ukoma hau dire na Musa na baadaye na Ngai dire na Musa. God dire through Moses. Ngai tu dire na ndungata yake amediragira na hau thutha wa hema akamamitora. So no wega tukirore handu hau no tuge atiriri kanitha gitumi kariki gitumite kanitha wa Ngai wage ahunjia twitikiria politician thĩinĩ wa kigongona. Ona hero botora-inĩ thirio ndikanĩira kanĩyo nĩ ndungata Ngai tũrarĩ nayo haha roinĩtwo nĩ Julia Lucy. Nĩ kanitha wa Ngai mwagĩire kene. Nĩ kanitha wa Ngai mwagĩire kene mũkaũtua ngurungayo tunyani. Bas na akemere wangĩciuga hau hamũre niho mwarumanĩra niho mwanjarĩrĩria Ngai mamũconorithĩria niho mwathiĩ mwenjaga Ngai nĩ araigua ruo rwa kĩgongona. Ni priest mu ya gwitũ makĩingĩra kĩgongona-inĩ terms and condition okorwo nĩ wĩkĩra mĩbuto wĩkĩre na kũbara and their reason ndĩona Janet hane marathikĩrĩria ndĩona Pastor Paul hane marathikĩrĩria ndĩona ini arĩa angĩ haha no nĩ moĩ terms and condition gwitũ ũkĩjoin the praise team ona okorwo wĩkaga atĩ you must know nguo cia kũingĩra kĩgongona. Ũrĩ wanyona na shati ngĩhunjia matukũ mothe ona riũa ona rĩa January ũkĩũĩ nĩ andũ ũrahunjĩria ũngĩhunjia ũguo ukorwo nyororo nĩ kũhingũkĩte andũ acio magũtũra waruga mau marĩ onaga ũrĩa nyororo yahingũkĩte na no magwĩka mathabu nĩkĩ gĩkoragwo behind the chain. Kuguo no nginya ũyũ ndungata ũkebanga no ũkeharĩria he ciugo ugire haha wauga atĩrĩrĩ twaingĩra haha nĩ wega okorwo nĩ Friday twaingĩra rũcinĩ tũgakorwo twĩbangĩte maũndũ-inĩ mothe na ũtangathi wothe nĩgetha tũgoka tũingĩrĩte kĩ the same to the church mwĩharĩrie ũrĩa mũrathi. He kanitha ndetirwo na ngĩrega kũhunjia na ndikuga wĩha ndathi tondũ mũhunjia njĩrĩo nĩ agũcerwo nĩ ndĩ kũu mwanake ũrĩa waũkĩrire kũhunjia mwanake ti mũndũ ti mũtumia arĩ na kĩbini haha iniũrũ nona haha mwanake na igĩrĩ haha
na haha na mukonyo-inĩ tondũ mukonyo amũrĩkĩte nja na nĩ mwana ndauga ũhoro wa mwanake na haha niĩ nderora ũguo rĩ niĩ no gũthiĩ ndathire ngĩra ndungata I think nĩ hĩtirie njĩra ti gũkũ ngĩkĩte kũmũnjia noguo ndamwĩrire man of God I think nĩ hĩtirie njĩra tondũ niĩ kũrĩa nyuma rĩ ndona ndiuma kanitha akĩnjia nĩkĩ na nderwo nĩ wokinyire ngĩmwĩra no ũcio ũrainithia akĩnjia ũcio inaga andũ makaruta mbĩri wacha kwanza afike aguthiagia ndũmbũrũ na rigara andũ makagũrũka ngĩmwĩra tũgũrũkie andũ kanitha akiuga kĩrũgo ndamwĩrire tondũ anjĩrire andũ makagũrũka niĩ ngĩmwĩra hau ndingĩhotana nao Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa kĩho no gwati ũrĩa wĩho nĩ kĩndũ kĩa mbere matirĩ na ũndũ na watho Biblia yuga kaĩ mũtoĩ nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ watho rĩu rĩ tareke njũrie atĩrĩrĩ pastor na haha nguo no hũthũ he mũndũ wĩgire handũ tũrarĩ atĩ ciana cia hunjia nĩ iciagĩte gũtuĩka role model kũrĩ acirika igatũma acirika maire ngoro gũbuata na kũrũmĩrĩra Ngai tondũ ciaguo nĩ uko ci example ya kĩrĩa mũtungatĩri aroiga na that's true ongĩrora ciana cia hunjia ingĩ ũmũthĩ tiga hĩndĩ ĩyo ya tene ũmũthĩ ũyũ itigĩtuĩka role model mwega ciana ciothe cia hunjia ona he my friend kairĩtu fulani karagĩire mwana na ti kahiku na ithe nĩ bishop rĩu tũra discuss aga topic iyo nake tutinona nja tutingĩronire anja wa mbere rĩ Ngai nĩ aheanĩte ngwenda tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus chapter 10 from verse 10 ngĩkanda gũtũthomera kiugo kĩu Exodus chapter 10 thama 10 kũrutia mweri wa 10 thama 10 kũrutia mweri wa 10 tũikũrũkia hau tũthome mistari igana ona nĩgetha twambe tũmenye tondũ rĩu rĩ na by the way ciana cia hunjia nĩ itumĩte ahunjia andũ aingĩ mage nĩ ciana ici nĩ ciana iria cia mũtungatĩri ũrĩa ici nĩ ciana cia pastor no nginya nawe ciana ahunjia tuonie ciana gwĩtigĩra Ngai ũtue ciana arataku no monie Biblia yuga muonyeshe mtoto njia ambazo anafaa kutumia na akiwa mkubwa hata acha hiyo chini tazomere thama 10 kurutia mweri wa 10 rega atĩrĩrĩ Firaũni akiuga atĩrĩ he kaĩ Jehova arogĩikara na inyuĩ ingĩmũrekereria mũthiĩ na atumia anyu na ciana cianyu hatirĩ nganja mũrĩ na muoroto mũũru aca thiĩi o arũme oiki mũthiĩ mũhoe Jehova nĩgũkorwo ũguo nĩguo mũkoretwo mũkĩenda nao Musa na Harũni makĩingatwo makĩeherera mbere ya tũthomere inyanya ndambia inyanya nĩgetha kana kenda Musa na Harũni magĩcokio kũrĩ Firaũni nake akĩmera atĩrĩrĩ thiĩi mũkahoe Jehova Ngai wanyu no rĩrĩ nĩ arĩkũ megũthiĩ Musa akĩmacokeria atĩrĩrĩ tũgũthiĩ na andũ aitũ arĩa ethĩ ona arĩa akũrũ tũthiĩ na anake na airĩtu aitũ na tũthiĩ na ũhiũ witũ wothe tondũ tũrathiĩ gũkũngũĩra Jehova na iruga inene Firaũni akiuga atĩrĩrĩ he kaĩ Jehova arogĩikara na inyuĩ ingĩmũrekereria mũthiĩ na atumia anyu na ciana cianyu hatirĩ nganja mũrĩ na muoroto mũũru no iwa Faraũ ureuga ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ okay ha no to blame family cia hunjia na ningĩ no tũcitetere ũngĩona Faraũ arauga atĩrĩrĩ aroria Musa mũrenda gũthiĩ gũtungatĩra Ngai nao makiuga Musa akiuga tũrenda gũthiĩ na andũ aitũ arĩa nene na arĩa anini tondũ nĩ iruga inene tũrathiĩ kũrugĩra Ngai nake Faraũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai no agĩkorwo amwagĩrĩire mũno koguo Ngai gũkwagĩrĩra nĩ rĩrĩa ciana ciaku iratwarana hamwe nawe no akiuga ndigwĩtĩkĩria ciana na atumia anyu muthie nao koguo ngoma no nginya ageragia kunyita ciana cia tungatĩri na nĩ onda tũkĩhoera family sad ndameria atĩrĩrĩ Biblia Musa ũgĩthiĩ kũrĩkia hau Musa ugaga atĩrĩrĩ wewe Faraũ hatukuachi mpaka kwato tondũ ngoma endaga ũtigirwo kĩndũ kĩmwe kĩrĩ kũgucagia na thutha gĩgakũrehera gĩconoko gĩgakũrehera maithori koguo ndungata nyingĩ nĩ iconokaga nĩ tondũ wa ciana ciao tondũ rĩngĩ ikoragwo nĩ repercussion ya ngoma akĩenda kũmonia gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ amarathangwa haha arajĩra atĩrĩrĩ ũkerutĩra gwaka kanitha ũtũme ngiri 46 no thutha wa gũtũma 46 pastor agoka inbox agakwĩra nĩ ũhana kũmĩaka wiki ũmũtũmĩre ngiri 400 rĩo nĩ kanitha wakwa magĩire kĩene mũkaũtua ngũrunga ya tũjani rĩu no tugire ũguo mũcirika wa gwitũ rĩ ũmũthĩ nĩ anegenia na ndakena aria na ruo rũingĩ mũno anjia pastor nĩ ũtũnanĩtie mũno na nĩ ũtũthũkĩtie mũno tondũ gũtirĩ ũndũ twĩciragia
ithuĩ twĩciĩrĩgĩtwo oka maũndũ mothe okay nĩ nyendete kwĩrutĩra wĩra na moko makwa mothe andũ arĩa mendete perfection rĩ kana excellent rĩ nĩ ũkoraga ona mũndũ CEO wa barothi rĩ ũkoraga araruta nginya wĩra wa reception ũkoraga nginya nĩ ngirĩire gwa kamera ũkoraga tondũ nĩ arenda kĩndũ gĩtagwo kĩ excellent ũguo nĩguo hana nyonya nĩ nguonaga gũkũ nawe tarĩu nyonaga ngarigwo ũyũ nĩwe CEO wa Barothi TV nĩ aingĩrire kwa media nĩ arorire na kitchen nĩ aingĩrire nao nĩ athire ona ũguo nĩguo hana ũngoraga gwa Sunday school nĩ ũkoraga nĩ nyingĩrie kitchen kũrĩa kũrarugĩrwo nĩ ũkoraga nĩ nyingĩrie handũ hothe tondũ nĩ nyendaga kĩndũ gĩtagwo excellent kana nĩ nyendaga kĩndũ gĩtagwo perfection kĩndũ perfect nĩ nyendete perfection thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩu mũcirika ũcio anegenia na nĩ anjarĩirie ihinda iraihu anjĩra pastor dad kuongea ukweli vile tunafanya hatukufanyii vizuri as a church you carry the whole burden nĩ ũrahunjia nĩ ũrahoera andũ nĩ ũreka andũ deliverance nĩ ũrarora ũrĩa kũrakwo nĩ ũramenya ũrĩa kũreka atĩ no ndamwĩra I'm a good manager wa God property rĩu rĩ ingĩcoka njoke na thutha waku rĩ ngwĩre atĩ nĩ ũhana kũruta 200,000 rĩ ndĩenda gũkobora ingĩkwĩra iganĩra ũguo hana Ngai akũrathime niĩ no ngwĩre ũguo Barothi ngwĩre Barothi Ngai akũrathime hau ndathimĩte God bless you so much reke ndore kwa producer kana no hote gũtungatĩra Ngai na njĩra ĩgwete ũthania kumia rĩu nĩ tũgĩthiĩ haha hakanitha ndĩenda tũrore atĩrĩrĩ Ngai amera ũguo tũthiĩ kiugo kĩrĩa tuma tũrore atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩakorete andũ aya maga Ngai ũrĩa wama maga mũndũ wa kũmaruta kĩrĩra maga watho wa Ngai nĩkĩ gĩakorete bũrũri kuma mũthamaki mũtungatĩri mũini mũhoi mũtangathi mwana na ng'ombe na ndigiri na ngamĩra na tĩri wa bũrũri ũcio hau tũgũthomete thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 kũrutia rĩu tuma mũhari wa 3 nĩgetha tũrĩkie hau nĩgetha tũingĩre Isaia no rĩrĩ hĩndĩ ya mathĩna mao nĩ macokereire Jehova magĩa nĩ mathĩna rĩ nĩ macokereire Jehova ithuĩ twagĩa na mathĩna tũthiaga gwetha kĩ ndĩenda tũrore Barothi twathi gwetha kĩrathimo twathi gwetha ithuĩ twĩ free ona Pastor Ngarũi akĩnjĩra ndute nguo ici maguta matiraingĩra I'm ready for that no rehe na agetia checkbook mũndũ ũraugire matige wallet ciothe na ATM ciothe kanitha-inĩ ciatigwo maroka marerwo we ATM yaku atwandĩkĩtwo wĩra kũ ATM yaku ĩna mbeca cigana ndiĩ kana nĩcio ndĩronirio ũngĩkaigua kaja kwa ndiĩ kana nĩcio ndĩronirio ndenda ũhingũre ũnjĩre wĩna 200,000 Jehova ndakiuga 140 cigĩũka na mwena wake rĩu Ngai atũiguĩre tha makĩmũrongoria na makĩmuona Ngai hĩndĩ macokereire Ngai makĩmũrongoria na makĩmuona na nĩ wonderia ira mathĩna gũka thutha mathĩna gũka ira nderia andũ deliverance atĩrĩ ngĩrũgama na ndĩona mamba maka ndemerire nĩ njemuoka gũkũ no nyende ngoro cianyu itikone Pastor Ngarũi itikone kanitha wa Kingdom Seekers Glory agĩtigĩtengera mutikone kĩgongona kĩna tairo cia white no nyende ngoro cianyu ihingũke kwĩ Ngai na ndiramera ona ni ndĩ mũhoi wa muoyo koguo Biblia yuga andũ aya macokerera Jehova makĩmũrongoria makĩmuona thĩinĩ wao tũikũrũkia hau kĩanda hĩndĩ gũtiarĩ kĩ matukũ macio ũhoro matukũ-inĩ macio ũhoro wa kumagara warĩ na ũgwati nĩ gũkorwo atũũri othe mabũrũri macio marĩ thĩna-inĩ mũnene andũ marĩ gũtiarĩ no na tũtiraumagaraga tũtiraumagaraga atĩ kĩrĩa kĩragiragia andũ maumagare tondũ kwĩna ũgwa ya gĩthũngũ yugaga there is a great turmoil there is a great turmoil in everywhere mabũrũri macio marĩ na thĩna mũnene marĩ thĩna-inĩ mũnene o rũrĩrĩ rwahehenjagwo nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ na itũũra inene rĩkahehenjwo nĩ rĩrĩa rĩngĩ tondũ Ngai nĩ amathĩnagia na thĩna wa mĩthemba yothe andũ twererwo ngoma aca ndĩrenda tũthome kiugo kĩa Ngai wega tondũ thaa ici ona Barothi woka ũnjĩra atĩ nĩ ũraigua rũthĩa rũrũ rũgĩũka ngwathikwa ndĩona ngoma hau reke ira nderire andũ atĩrĩrĩ amba ũrore kana nĩ ũtwaranĩte na Ngai na ũrore harĩa mũkinyanĩtie na Ngai kana wĩ mũrata wa Ngai kana he handũ umire njĩra-inĩ ciake nĩ wega kũrora atĩrĩrĩ Biblia yuga andũ aya magĩkorwo nĩ maũndũ maya mothe na ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe kwanja ũngĩmenya nĩ ũtungataga kĩgongona-inĩ na niliambia watu Sunday nikiwafundisha about message ĩrĩa ndamahunjirie na ĩrĩa ndahunjirie can God trust you Ngai no agũtrust thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku no nginya ũrore njĩra ciaku na Ngai ũrĩa mũtwaranĩte na nĩho nginya hwaĩ ũrakorire mĩtambo-inĩ ĩrĩa kĩrĩa
ĩtagwo atĩa woro-inĩ ĩrĩa itũ ĩtũmĩta Pastor Garoia Farothi and Pastor Garoia Yes. ndahunjĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mana marĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo nakĩo. Number one is having the heart of prayer. Ngai nĩendete mũndũ mũhoi mũno. Rĩu reke tũthome rĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 56 alright from verse 10. Ũcitũkĩreke mathaa maitũ ndĩona nĩ ma Farothi nĩ ambiko nyingata athaa maitũ no kĩ tũgũthoma tũinũke. Yeah. aya Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 56 from verse 10. verse 10 rĩga atĩrĩrĩ arangĩri a Isiraeli nĩ atumumu othe nĩ magĩte ũmenyo. Nĩ arĩ kwacio Arangĩri a Isiraeli ndũkĩnjĩra arangĩri nĩ nĩ atumu tũthomera kiugo tũrĩkĩrie. Nĩ ati niĩ ndungata cia Ngai nĩ Farothi ũratũthomera kiugo kĩa Ngai gũkũ. arangĩri nĩo mehokeirwo kũrangĩra andũ no nĩ atumu. Rĩu thoma kiugo tiga gũthakio nĩ hau. Othe nĩ magĩte ũmenyo. Nĩ atumumu makaga ũmenyo. Gĩkĩ no gũthoma. Othe Othe matariĩ ta ngui ĩtagambaga. Othe matariĩ ta nyamũ ĩyo ya magũrũ mana. Ke tũthome ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Othe matariĩ ta ngui ĩrĩa ĩtagambaga. Ĩkaremwo nĩ gũkũga. Ĩremagwo nĩ gũkũga. Makomaga thĩ makarota na mendagwo gũkoma toro. Wathani 10. Aya. Ikorokia. Matario ta ngui ngoroku mũno. Matirĩ hĩndĩ mahũnaga. Na producer uge Farothi alisoma in the book of Isaiah 56 from verse 10. Ndũkũigua nĩ pastor thomire. Yeah. Rĩu matariĩ o ta ngui ngoroku mũno matirĩ hĩndĩ mahũnaga. Nĩ arĩithi matarĩ na ũtaũku. Othe magarũrũkĩte magathiĩ na njĩra ciao ene. Na o mũndũ acaragia maũndũ ma kwĩguna we mwene. O mũndũ anagĩrĩra akoiga atĩrĩrĩ ũnganai ndĩmũrehere ndibei nĩtũnyuei njohi nginya tũrĩo naruo rũciũ rũkahana o ta ũmũthĩ kana rũciũ rũkahana o ta ũmũthĩ ũrĩa tũgũthire ũrĩa tũnyuire na tũtinaitwo rĩ ũrĩa tũtharire na tũtinoragwo rĩ ũrĩa monire kana rwagĩre mũno makĩria kana rwagĩre mũno makĩria. Biblia yuga atĩrĩrĩ arangĩri akwa rĩ is a mute dog. Ndĩrenda kweheria kiugo kĩu ngui na nĩ ngui ĩkoragwo ĩrĩ iritũ mũno na Gĩkũyũ ndio producer agũtũhe kiugo gĩkĩ. Maandĩko rĩ nĩguo maugĩte nĩkĩo ndathoma na tũcokerere rĩngĩ nĩkĩo ndathoma nyanĩrĩire thomere rĩu ũtagũtigithĩrio kĩrĩkĩria warĩkĩri. Arangĩri a Isiraeli nĩ atumumu othe nĩ magĩte ũmenyo. Othe matariĩ ta ngui ĩtagambaga ĩkaremwo nĩ gũkũga makomaga thĩ makarota na mendaga o gũkoma toro. Matariĩ ta ngui ngoroku mũno matirĩ hĩndĩ mahũnaga. Nĩ arĩithi matarĩ na ũtaũku othe magarũrũkĩte magathiĩ na njĩra ciao ene na o mũndũ acaragia maũndũ ma kwĩguna we mwene. O mũndũ anagĩrĩra akoiga atĩrĩrĩ ũnganai ndĩmũrehere ndibei nĩtũnyue njohi nginya tũrĩo naruo rũciũ rũkahana o ta ũmũthĩ kana rwagĩre mũno makĩria. Kĩo nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. O mũndũ athiĩ etaũrĩra mũciĩ. Ndikwenda gũtaũrĩra gũkũ kwa Farothi TV. Mwathani aheo goci. Ngũrĩkĩria hau. Ngũrĩkĩria hau. Ndikwenda gũtaũra kiugo nĩ ngoro na mahiga. No Biblia yuga nĩ ngui ngoroku. Ngui itakũgaga. Ciugaga twĩhũni na ndibei. Komaga. Igakoma. Ikarota. Acirika mekeca rĩ. Citoro. Ciendete toro. Ciendete toro. Cio nĩ athĩnjĩri arĩkũ nĩguo Biblia yatwĩra. Ana he mũndũ ũnjĩga kũnjĩra mũcirika ũmwe wa kanitha itekũgweta anjĩrire akũrire mũhunjia wake ndathiaga fasting no mathiaga rĩu mathiĩ Ngai akamarathima makarehera indo mũhunjia mũnjĩ no atirie athiĩ fasting yake rĩu rĩ Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na nĩkĩ gĩtũmĩte bũrũri witũ nginya president ndangĩthiĩ makanitha kana mararũire kanitha-inĩ kanitha-inĩ nĩkuo mararumanĩra kanitha-inĩ nĩkuo meka maũndũ mothe kanitha kaga gũthikĩrĩrio maũndũ ta ma Biblia makĩarĩrĩrio rĩu tũretwo andũ naigua ahunjia ndiuga mare tũretwo people of mighty Biblia yuga atĩa mighty appetite. Agĩkũyũ yuga atĩa
tika ne guthome na akabarothi ni aconokire reke turi thome gike turikie nigetha mundu wa Ngai tucokerere Ngai na wone bururi witu ahunjia turetwo State House tugetwo kuria kungi munene etire ahunjia kimera riu bururi murenda tuthie atia akimarehera njohi hau akimarehera irio haha onia muhunjia nginya muhunjia na ndarenda gukunurirwo amegambagia talk eno ito walking fisher is a wine, is not a not ya guko Kenya. The fine wine. The fine. No, na tia guko Kenya. Tongoria kirigo atiriri. Niyo na ndiranywa gukira andu aya. No mie barothi Biblia yugite wathi mbere ya muthamaki ndwagereire kuria. Tado igereire kahiu haha. Ndugo Biblia yugite in the book of Proverbs. When you go before the king, usiwe mepesi wa kuongea na kukura. Na koro niki getumite kanitha wetigirwo tene muno nginya muthamaki narega guthi kanitha ni gwetigira no ru muthamaki nginya mundu akakira kanitha muri haria mbere ru kanitha ni aratwikire riri public address kona mundu arainithia ruti ogwo rora politician politician wagitengera enda kwaria uria reka ni kanitha ate podium mwire ai hakuhi ate andu mara worship gavana wa gukira Ngai andu mara worship awana siasa gukira Ngai na nikio Ngai enaruo ni tondu wa kigongona giake na nikio Ngai arashaya ni tondu wa kigongona giake ni tondu andu aria twagirire Biblia yatwira they mute dog they cannot bark ne ngui giru yakuyauga atete ke ndore ino nigetha barothi twathoma thiini wa ibuku ria Isaia 56 na no kuriki ngurikia na Ngai atuteithie Isaiah 56 niguo twathoma kiugo kia Ngai ti kia Pastor Garuya kana arangeri a Israeli ni atumumu othe magite omenyo othe matarieta ngui itagambaga no ngigamba an politician moke meke bituko omere kaidire this is a house of the law Jesu araingirie kanitha arakora makiendia na makigura no me ari sheria ya Ngai tene ne kwendagio na gukagurwo thiini wa nyumba ya Ngai no mutungatiri uria wari kou ri agarurite sheria ire koragwo kou iko ne Farothi and Son advocate no anyita maragurira andu acio othe magacoka makenderia andu acio ndie ne ngwici Jesu aliana kiboko we Farothi tondu we ni muthomangu na wikite utafiti ri niko Jesu arutire kiboko ha kanitha-ini kana producer agiturorere agiko Jesu dathiete ahithite kiboko handu na Jesu akiuga nyumba ya baba yangu it is a house of prayer for all nation but isia wanyang'anyi wara tia tunyani no nyumba ya Ngai uthaici ginya bebe shower no gwetu kuga haria kera kia Murang'a maragwa kanitha hanete uguo bebe shower irekirwo kanitha-ini mwaki ria mukauga atiriri agake Biblia yuga ne ngui itagambaga ikaremwo ni gukuga makomaga thi makarota na mendaga o gukoma toro matarie o ta ngui ngoroku muno matire hinde mahunaga ni ariithi matari na utauku othe magarurukite magathie na njira ciao ene na o mundu agacaragia maundu ma kwiguna we mwene Farothi tadu ina kanitha na agitengera wari kanitha ucio wigite witeithie we mwenyewe kana uteithie ng'ondu wegune ugune ndo ucio kana wegune niwe uratongorio ni Ngai kana uretongoria to no nginya weurie niki Ngai mujo mwaranjuria atiriri ateronie kanitha urari muthaka muno tikiroto nginya arathi kwirorera kanitha ucio nure wi muthaka no arauga atiriri ni to ndenda kwambia kanitha guko itura riri ngathoma kanitha ucio to niguo woneka beautiful church hindi arathire kanitha ucio ri arakoria kanitha utakinyitie andu 50 na pride yaingira ndungate ya Ngai ndengihutika Farothi ni wega kwiyuria atiriri muthenya wa muthe tugetiria kweri haria tukinyite muthamaki noete atungatiri noete ahoi noete anabii noete amathia Ngai aria mamathagia Ngai na roho muini wa rwimbo na mamwire andu na igue mamwire andu na umirire moyera go nginya ni mutungatiri wa Catholic akaigua no meta go nginya makauga ni ndiathi micemanio iyo no thaici umuthi urogi ni kitane etu
thaa ici gũtirĩ kĩndũ gĩtangiugwo kĩgongona-inĩ ati no njĩte barothi arũgame kĩgongona-inĩ gĩakwa arie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũkĩra arie ũthingu na ũtheru na gũthi matu-inĩ na arenda kũhonoka arie ũhoro wa politics na hore ruhi na tuhore ruhi na mukauga sisi tunataka kusema ya kwamba gũgũikara no andũ angĩ mahana andũ acio iti ngoma na kanitha kauga andũ acio nĩ ngoma handũ amurore kĩgongona kĩa Ngai kanitha nĩ werathwo nĩ thirikari ti weratha thirikari ti weratha thirikari ti weratha nginya athuri a cibu ĩrathikĩrĩria ũrĩa gwĩka ici tũrahingagĩrwo kanitha rĩa athuri a cibu nĩ nyumba 10 aitha wa Kamau handũ ha kanitha tare thirikari ũrĩa megwĩka na covid thirikari nĩ weroiga nĩ twahinga makanitha no ũndũ wa kũmakania rĩ thirikari ndĩambire kũhinga kĩrabu na ndĩahingire maũndũ marĩa mangĩ yahingire kanitha ndĩekĩrire restriction ya SGR na ndege yekĩrire kanitha nĩkĩ kiu nĩ ibuku rĩa Isaia 56 kũrutia mwari wake wa ikũmi Ngai wa muoyo aramũrathi ketoe gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa kũinamĩrĩrwo na gũtĩo gwĩkĩrĩrwo na kwambarario we ũthiũrũkĩirio nĩ athuri 24 warika kwaria heni ciumaga kanua-inĩ gaku warika Jehova kwĩgarũra ngwa cikauma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene nĩguo kiugo gĩaku kĩaragia thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 22 niwe twatĩa na twagũcokeria ngatho nĩ twanyiha nĩ twahera mehia mothe twahera mehia ma kĩgongona twahera mehia mbere yaku Jehova tutherete tweheirie kĩgongona-inĩ tugatharanĩria kĩgongona-inĩ tukoraganĩra kĩgongona-inĩ tugathũkangia mwĩrĩ wa Kristo kĩgongona-inĩ tugekĩra siasa kĩgongona-inĩ ahunjia na ahunjia gũkanĩrĩra na kũninana mwathani ringwo nĩ tha igua tha Jehova nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ na rĩkorwo Ngai no wĩricũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo torĩa wericũkirwo werirũrwe Nineve andũ a Ngai a tene makũremera Jehova makĩhoya Ngai ng'eni ũkĩmaneana moko-inĩ ma Nebukadineza mĩaka 70 no Biblia yuga thĩinĩ wa Danieli 9 kũrutia mwarimu wemwe Danieli agĩthoma ibuku rĩa kĩririkano agĩkũrĩrĩra na agĩkũherera Jehova ũkĩigua kĩrĩro gĩake ũkiuga andũ aku no nginya maume Misiri mamwe Babyloni magagwakĩre kĩgongona Jerusalemu ihoero na thĩnjĩri Ngai ũkĩmetĩkĩria macoke kũrĩ we nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa kanitha waku nĩ twagũthaitha Jehova nĩ twakwĩnyihĩria tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre mwathani tha wauga Jehova ithuĩ arangĩria andũ aku tũtirĩ na ũtaũku na tũrĩ itumumu igua tha Jehova kũrĩa tũmire nja tũrekere mwathani kũrĩa twanauma nja ya kiugo gĩaku mwathani nĩ twaregire kũmenya ũtaũku wa kiugo gĩaku rikwo nĩ tha kĩgongona-inĩ gĩaku nĩkuo twekĩra sarakazi-inĩ kĩgongona gĩaku nĩkuo twarumanĩra kĩgongona gĩaku nĩkuo andũ maga gwĩtigĩranĩra andũ mokaga menjaga aini mokaga marĩ arĩu andũ mokaga metukanĩtie no nĩ gũthaithana kwa ngoro yakwa igua tha gatũrũme ka ũthingu igua tha Jehova tondũ ĩ mũthingu tondũ ihũrĩtwo nĩ tha ũyũ na nĩ njiguĩra tha na wĩiguĩre kĩgongona gĩaku gĩtheru tha nĩ tondũ Ngai waugire rĩrĩa tũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũngie kĩgongona-inĩ tũkamenya mũthiro nĩ wakinya na rĩu kĩrĩa gĩthahu Jehova nĩkĩo kĩrũngie kĩgongona-inĩ nĩ waganu Jehova na maũndũ maritũ na kwaga gũgwĩtigĩra na kwaga kũrũmbũiya njĩra ciaku aingĩ tũrarwara twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na tũtingĩũria mĩrimũ ĩrauma kũ angĩ tũkagera maũndũ maritũ na tũtingĩũria nĩkĩ kĩratuma thutha no nĩ ndoka mũthenya wa ũmũthĩ
kuhera mehia mandungata ciaku Ngai wericũka ũtige gũtũitĩrĩria ruo tũrĩa wericũkirwo werirĩrwo Nineve. Cokereria kanitha waku, honia kanitha waku, cokia mũgambo wa kanitha na gĩtĩo gĩa kanitha. Andũ a tene matingĩathire mbara, mũthamaki ndangĩekire ũndũ atatuĩrĩtie kĩrĩra gwĩ kanitha. Na ithuĩ nĩtwaingĩrĩrwo nĩ mighty appetite na tũkĩriganĩrwo, tũkĩenda toro. Rĩrĩa twendire toro, tũkĩambia kwĩhang'ĩra na kwĩmathĩra. Ringwo nĩ tha nĩũndũ wa kanitha waku Ngai, ringwo nĩ tha mũtũra muoyo, no tũrekere. Nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twahera. Amen. The name of Jesus. So, urugera kunyita Pastor Garoia namba yake ya thimũ nĩ 0710 180 200. 0710 180 200. Hiyo niyo namba ya Pastor Garoia, 0710 180 200. Murugera gutukinyira ni undu wa maundu megie ofe irathie na mbere ya Mashujaa 0718 44 3333. Murugera gutunyita ni undu wa Mashujaa offer iria gathira Monday 0718 44 3333. Na murugera kuginyira ni personally ni 0798 008 008. Murugera kuginyira ni personally ni 0798 008 008. Thank you so much. Murathi mwe muno makiria na offer ya Mashujaa gathira muthenya wa Monday. Make sure ndukanae kukihetukirirwo nigetha ukorwo ri part ya andu aria megukorwo makiuritwo mbica. Turahura na mbica 10 na ciringi 1000. No iyo ni offer gutiguo turihagia. Iyo no offer rokete ya thiku 10 ire yambiriria muthenya wa Friday last week. Gutirihagwo kana gatirihwo muthenya wa Monday. Monday no yukite ya tariki 25 mweri wa October. Thaa igire cio tuko kwina program ikora ni program dito muno mwiretu mwe haura shakaya thutha wa gwikora hatikaine athieta gugietha uteithio agakigurirwo njohi no ndungato imwe na kuria magikomire na uria mekire ri maumirira magicokire kuonekana na mwana no Ngai akirio gitiine ci handa thaa igire cio tuko kwina rugano rugukorwo rugithie na mbere ruu na ningi ndoima haha ningukorwo kuria Kamulu twina ningukorwo ngicerera family iria ndatwakagira na hau nawe ya Baba Recho na Mama Recho aria matonaga nituko tukimacerera oro riu. So Ngai amurathime muno makiri inyu eroreri ya Baruthi wa Thayo TV, mbarikiwe sana. Ngai amwende na muturie. Mundu ni ahoe muno, Ngai amuonie njira. Mundu ni ahoe, Ngai amuonie kigongona kiria kiega kuria gutungata. Tondu kuria andu ingi muno ukora makiuga riu tugucoka tuthie ku Asha nitugwe iru-ini through maru Ngai ni agutu direct kuria tuguthie. Thank you so much Pastor na Ngai akurathime muno. God bless you. Thank you.